Ithanira kanitha witu wa Theophilus Kawangware mugundo ucio tuhete kia kiuo tuhete ndagika-ini ici na ithaa riri ni ndokirira mibango ya shaitani ndaregana na delayment ndaregana na iherithia ria shaitani ndatunyukithia mugundo ucio moko-ini ma shaitani moko-ini mago moko-ini ma rogi moko-ini ma diviners Dahora mugundo ucio reba sheka ramayandere mamasia tumora kanua gaku orithia mugunda wa Theophilus Kawangware kanitha ucio ni ndawetia ni ndawohorithia in the mighty name of ndohorithia kigongona kiu ndohorithia kigongona gia Theophilus Kawangware. The devil, you are a liar. You are a liar. I come against all your evil plan. I destroy all your evil plan. In the mighty name of Jesus. Gotire mogwe wa bara. Othagathagirwo Theophilus Kawangware. Okohotana. Reba sheka ramayande. We motugina we motharu Ngai. Twahorithia mugundo ucio. Twahorithia kanitha ucio. Nigwa ohora. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. You are worthy, Lord. You are worthy, Jehovah. You are worthy, mighty Lord. Ndaikia mwaki wa Roho Mũtheru kĩrĩa kĩnyitĩte kanitha wa Theophilus Kawangware. Ndagĩathereria mwaki wa Roho Mũtheru. Ndagĩcina na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndagĩcina na mwaki wa Roho Mũtheru. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. You are worthy, Jehovah, Lord. We motugina we mutheru Ngai niwe ndathathaia na niwe ndagoca moko maria manyitite kigongona gia Theophilus Kawangware ndamwatha murekie kigongona gia Kawangware tunua turia tunyitite Theophilus Kawangware ndamwatha murekie kigongona kiu ndaimona kuria rungu rwa iria na thina nyomo kuria gibangĩirwo Theophilus Kawangware nituohorithia Reba sheka ramayandoro momosia. Ndohorithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndohorithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndohora Theophilus Kawangware thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Hallelujah. Hallelujah. In the mighty name of Jesus Christ. Ndathereria mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa Theophilus Kawangware. Ndathereria mwaki wa Roho Mũtheru kanitha ũcio ndũgũtuĩrĩka kĩrĩa kĩwohete nĩ ndakĩohora nĩ ndagĩtuanga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. You are worthy, Lord. Ndatũtĩa na ndakũgoca ndagũtĩa na ndakũgoca nĩ tondũ wa hinya waku nĩ tondũ wa tha ciaku. Hallelujah. Reba sheka ramayande yentere mama sheka rabayando yendere mama sheka ramayande reka yantoro momo zeka yande yentere mama sheka ramayando. In the mighty name of Jesus Christ. Reba sheka ramayando yentere mama sheka ramayande thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndagũtĩa nĩ tondũ wĩ Ngai. Wĩ mũtheru Ngai, wĩ mũnene Ngai, wĩ mũtugi Ngai, wĩ wa gũtĩĩo, wĩ wa kũnenehio. Nĩ kĩgongona gĩa Theophilus Kawangware nĩ ndohorithia kĩrĩa kĩrakĩnyitĩte ndagĩcina na mwaki wa Roho Mũtheru. Me kuria guothe shaitani ũhingĩte mĩrango nĩ ndakia mwaki wa Roho Mũtheru ndahingũrithia mĩrango ya Theophilus Kawangware. No more delayment in the mighty name of Jesus. That declare Isaiah 54 verse 17. Gotire mogwo wa bara othagathageirwo Theophilus Kawangware ũkũhotana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twagũtĩa na twakũgoca nĩ tondũ wĩ hinya
nĩ tondũ wĩ hinya, nĩ tondũ wĩ hinya, nĩ tondũ wĩ hinya. Oh, hallelujah. Oh, Jesus, you're worthy. Jesus, you're worthy. Nĩ kuohora ndohuohora thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo, na kuabudu na kuliinua jina lako. Wewe ni mtakatifu wa watakatifu. Uinuliwe milele, uhimidiwe milele, na kupa sifa na kulitukuza jina lako takatifu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo. Wĩ Ngai mũtugi na wĩ Ngai mũtheru. Twagũtĩĩa na twakũgoca. Twatĩĩa rĩĩtwa rĩaku Ngai na twarĩnenehia. Ũroiga harĩa harĩerĩkana andũ atatũ nĩ tondũ ũhoro waku ũkoragwo ũrĩ ho. Ũndũ ũcio wĩ hamwe na ithuĩ. Na ũroiga ũndũ ũrĩa tũgetĩkanĩria kĩrĩa tũkohora gũkũ thĩ. That is in Matthew 18:18. Kĩrĩa tũkohora gũkũ thĩ nĩ gĩkohorwo igũrũ. Twetĩkania na Theophilus Church Njatha-inĩ na Theophilus Church Kawangware nĩ kuohora tuohora ndagĩka-inĩ ici na ithaa rĩrĩ. Tuohora Theophilus Kawangware, kĩrĩa kĩnyitĩte Kawangware twagĩikĩria mwaki wa Roho Mũtheru, twagĩikĩria mwaki wa Roho Mũtheru, twagĩikĩria mwaki wa Roho Mũtheru, twagĩikĩria mwaki wa Roho Mũtheru. Nĩ tuohora thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Mũriũ, nĩ kuohora tuohora Theophilus Kawangware thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo. Twatonya rungu rwa iria thĩna nyũmũ gũkũ rĩera-inĩ. Ahoi a Shaitani thikĩrĩriai, devil worship thikĩrĩriai, sorcerers thikĩrĩriai, witchcraft thikĩrĩriai. Rekiai Theophilus Kawangware, twatuanga moko manyu, twamũikĩria mwaki wa Roho Mũtheru. Reba shekara mayando, twamũcina na mwaki wa Roho Mũtheru. Twatunyũkithia Theophilus Kawangware moko-inĩ mago na aragũri na diviners na ahoi a Shaitani. Twoiga fire, fire, fire. Reba shekara mayande thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo. Tuohora kĩgongona gĩkĩ, gĩkĩ nĩ gitũ. Twagĩtunyũkithia moko-inĩ manyu, gĩkĩ ti kĩanyu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo. Twagũtĩĩa na twakũgoca. Mĩrango yothe ya igere hingĩtwo nĩ Shaitani, ha mũndũ wothe ũrũgamĩte ithenya-inĩ, nĩ twamunya mĩrango ĩno, twamunya itinga ici, twaharagania irema thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo. Twahũthia njĩra ĩyo, twahingũrithia njĩra ĩyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo. Na nĩ gwĩtĩkania twetĩkania, nĩ gwĩtĩkania twetĩkania. Nĩ kũrĩ na wĩira mwerũ, nĩ kũrĩ na gĩko kĩngĩ, nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ. Hallelujah. Ũreka nĩ tondũ wĩ Ngai. Twagũcokeria ngatho, twakũnenehia. Hũrĩra Ngai witũ rũhĩ ũkĩmwĩra nĩ wega. Thank you, Theophilus Kawangware. Thank you, Theophilus Kawangware. Twakũhe ũgooci. Wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũnene na wĩ Ngai mwĩhokeku. Thengio nĩ kuohora kĩgongona gĩa Theophilus Kawangware. Nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakwambararia na nĩ twakũnenehia na twetĩkania. Nĩ twoima Exodus 14, mathĩna na mĩtangĩũko, kũguthũrwo nĩ Amisiri. Twatonya Exodus 15, rwĩmbo ruogoci Kawangware kĩgongona-inĩ. Tuoya tũhembe, twakũgoca, twakwambararia.
Hallelujah, Hosanna, hallelujah, Hosanna, hallelujah, Hosanna, hallelujah, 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 mwamba wetu, hallelujah, nguvu yetu, hallelujah, umeshinda, hallelujah, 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 wewe tosha, hallelujah, wewe waweza, hallelujah, wewe ni Mungu, hallelujah, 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 Hosanna, hey, hallelujah, twakuinua, hallelujah, twakuabudu, hallelujah, twashukuru, hallelujah, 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 Hosanna, hallelujah, Hosanna, Hosanna, we gaiwa kore igoro ezawa jigwereiye eni ogeto o maboro Hosanna, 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 we gaiwa kore igoro nezawa jigwereiye eni ogeto o maboro Hosanna, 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 gaiwa kwa gaiwa kore igoro neza wa jigwereiye eni ogeto ona korwo ndekiate gaiwe nĩateraga hinya wa gũtũrania eni ũhea anagwo nĩwe Hosanna, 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 we Ngai wakwa, Ngai wa kwa igũrũ, nĩtha wa jigwereiye ũgĩtũ o mabũrũ Hosanna, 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 we Ngai wakwa, Ngai wa kore igũrũ nĩtha wa jigwereiye ũgĩtũ o mabũrũ Hosanna, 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 we Ngai wakwa, wa kore igũrũ nĩtha wa jigwereiye ũgĩtũ o mabũrũ. Amen. Wow. Twagũtĩĩa na twakũgoca nĩ tondũ wa ihinda rĩu rĩa gũthathaiya na twakũnenehia nĩ tondũ wĩ Ngai na twagũcokeria ngatho na twaiga kuma mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa Theophilus Kawangware twĩ Exodus 15
haria Musa thutha wa Isiraeli maringa iria itune, Musa na Miriam oire kĩhembe mena Musa magitongoria rwĩmbo, Isiraeli makĩinĩra rwĩmbo Ngai rwĩmbo rwa ũgoci. Na ithuĩ nĩ kũringa twaringa iria rĩtune, mĩtangiũko, kĩrĩa gĩothe kĩrohete, tondũ Isiraeli matũra bũrũri wa ũkombo. Ihinda nĩ rĩakinyire rĩa kũringa iria rĩtune, ritũ twarĩringa ũmũthĩ. Na twĩ thĩinĩ wa Exodus 15, tũkũgoce, tũkwambararie, tũgũthathaiye, tũkũnenehie nĩ tondũ wĩ Ngai. Ithuĩ na ciana citũ, twĩna athuri aitũ na atumia aitũ, na ciana citũ cia airĩtu na ciana citũ cia nyanake, nĩ twatonya Exodus 15. Nĩ kũgoca tũragoca mũthamaki nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ twakũnenehia na twakwambararia thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi, twahoya na twacokia ngatho. Amen. Geithia mũndũ ũrĩa mũriganĩtie nake, mwĩre twĩ thĩinĩ wa Exodus 15, nĩ ihinda rĩa kũgoca Ngai. Ndũgeithia mũndũ kũrĩa andũ matageithanĩtie, tigĩra nĩ wageithia mũndũ, mwĩre nĩ ithuĩ Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene, nĩtũrĩa Ngai wĩ hinya, Ngai wĩ hinya, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene, na nĩtũrĩa Ngai kĩhoti, Ngai kĩhoti, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene, na nĩtũrĩa Ngai mũnene. Moi guarda, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene, Ngai mũnene. Nene Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na nĩtũrĩa Ngai mũtugi, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na nĩtũrĩa Ngai mũnene. Hallelujah. Hallelujah. Kai tutana tauko. Turaina ta andũ me 14. Turaina ta andũ me 14. Eni tutigĩta ũkwo twathiĩ kũ. Hallelujah. Nĩ ihinda rĩa kũhũthĩra energy ĩrĩa Ngai akũhete. Ũcokie ngatho na ũndũ wa kũgoca rĩĩtwa rĩa Jehova Ithe witũ. Nĩ tondũ nĩguo ũndũ ũrĩa twĩhokera. Mwathani agocwo. Hallelujah. Tũrĩa Ngai mũnene, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tũrĩa Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tũrĩa Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tũrĩa Ngai kĩhoti. Tenena te aduri tũrĩa Ngai, Ngai ũrĩa ũtũũraga tenena te atumia mũrĩa Ngai, Ngai ũrĩa ũtũũraga tenena te tũrĩa Ngai wĩ hinya, Ngai ũrĩa ũtũũraga tenena te tũrĩa Ngai mũtheru, Ngai ũrĩa ũtũũraga Ngai wa Ngai ciothe, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na Ngai kĩhoti mothe, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na anake mũrĩa Ngai, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na airĩtu mũrĩa Ngai, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene
la te kanitha turi akai Indera Jehovah, Nanaga Yoratul, Atanela, Besoga Sai Jehovah, Nanaga Yoratul, Atanela, Egai Keoti Mode, Nanaga Yoratul, Egai Yore Batana Yue, Nanaga Yoratul, Atanela. Dire la oke, oh ide sole otiganeta, dire la oke le otiganeta. Tora guacune otiganeta, tora guacune otiganeta. Dire na oke le otiganeta. Dire na oke le otiganeta. Ay rogera canteita con ya coiganeta. Atani wakune otiganeta, atani wakune otiganeta. Dire na oke le otiganeta. Dire na oke le otiganeta. Nikyo hanokyo akune otiganeta. Nikyo hanokyo akune otiganeta. Dire na oke le otiganeta. Ay. Marika more more ke vairia, ne va de kore na mutulia, nare kore ke ne va da viria fu, ne va ira da namaki, kai na ne le bararo, esto ne para aku moti va de nai guru, ne o de kata, me ke na me a, na mane nei ta ke paru palia. Luca Coyas Dio na mata edera mare veloide Liga ya maira mana muroga tabura Akero mare na matika ya modio Kaya ke maoni atoro le moya kaku Adiele le baro ko ina bola na bode Ni de ba ku mo bi wa de na wa yoro E o de ke ta ma o na mai ke na me a E ona mane nei ta ke o ta uta E ga sai mana ni wa na do E diele utu me tai ri ai ku E di va ne da Wa
na mathiĩte ĩri ũhiĩ twambate na mwĩrĩ wao Goca Jehova. Tũikaraga na ngoro theru Ĩthiĩ tũũre wĩra-inĩ wa Mwathani Ĩthiĩ kũrĩ na ndana ĩkana rĩtwa rĩa Ngai no rĩgotagwo Gotaiga Gotaiga itũ Gotaiga Gotai Mwathani wa weru wĩna mathiĩte thira wambate na mwĩrĩ wao Aya. Niĩ Mwathani nĩatũhonokirie Niĩ ndundu ndaramira karia akaramata na thira twaria ngari na ũremi Gotaiga Gotaiga itũ Gotaiga Niĩ Gotai Mwathani wa weru mathĩna mathiĩte thira wambate na mwĩrĩ wao Aya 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 tũmũgai Jesũ Niĩ Mwathani nĩatũhonokirie ndundu ndaramira karia akaramata na thira wararia ngari na niĩ Gotai Gotaiga itũ Gotaiga Niĩ Gotai Mwathani wa weru mathĩna mathiĩte thira wambate na mwĩrĩ wao Nĩ ndĩ mũrata mwega nyendete Jehova Ngai mũrata wakwa Nĩ ndayũa na ndateragĩrwo akaga hĩndĩ ĩrĩa Ĩrĩire na niĩ ndĩkũgũkumia Ngai mũthũri Nĩ akana gwĩtarĩkia na thĩna Nĩ rĩtwa rĩaku Baba ciona ciaku mana tinĩ ciaku Aya Nĩ ndanahinyĩrĩria mũna nĩ thũ Mĩrimũ na nyarirwo nĩ thĩna Nĩ ng'aragu njotonagia kwĩhumba Wekaga Ngai nũkanũtĩka Na indo nĩ ngũkumia Ngai mũthũri akana gwĩtarĩkia na thĩna Nĩ rĩtwa rĩaku Baba rĩabario na ciaku mana gatirĩ ciaku Ai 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 Twende hivi Hai Ndiweka no ndingĩkũrĩkia waku na nyonaga mũndũ wa gũkũ thĩ Tũina nĩ ngũkumia Ngai mũthũri Ndiogana gwĩtarĩkia na thĩna Nĩ rĩtwa rĩaku Baba Nyambarario Nĩ na ciaku mana gatirĩ ciaku Aya aya Ai tũrĩ na mwene ithuĩ Ithuĩ nĩ tũrĩ na mwene mũmenye Ngai ũrĩa watũũrire arĩ muoyo na nĩehĩtire mwĩrĩ ndahĩngĩkwaga tũtiga thĩna-inĩ Niĩ kĩnĩ kĩa Ngai-inĩ kĩa gũkũ nĩ guoko kwa Ngai nĩ guoka wĩkĩte maũndũ maya kũhonokia Isiraeli ũru-inĩ Ai
Aya, como era Silva. Aya, la galonia, tono neva, toira por el río. Que nega que caí. El río con agua caí, negua ca. De que tama o no ma, o na que tira el río. Ay, ay ya. El río borori vale mamoya borori. El borori vale mamoya borori dio caro gama. Borori vale mamoya borori. El borori vale mamoya borori dio caro gama. El borori to caro gama borori. Aleluya borori vale mamoya borori dio caro gama. Borori to caro gama borori. El borori vale mamoya borori caro gama. Borori vale memoria, borori no caro gama. Borori vale vito borori. Aleluya, borori vale memoria, borori no caro gama. Borori to cata borori. Aleluya, borori vale memoria, borori no caro gama. Aleluya, borori toka gasaga borori wada ama borori wagai vito borori. Aleluya, borori wada mamoya borori no karo gama. Aya. Canasa, video canasa, video canasa. Cosa llamo la video canasa. Bueno ni dirigera di cale ne moirigera, cale vai rigera Jerusalem udairema. Bueno ni dirigera di cale ne moirigera, cale Jerusalem udairema. Ni toirigera, pikale toirigera, dala irigera, Jerusalem udairema. Ni dirigera, pikale toirigera, dala irigera, Jerusalem udairema. Irigera kanida, ikale irigera, dala irigera, Jerusalem udairema. Aya. Ni dirigera, jikale de moirigera. Rajaru samu yari seya ne ma irigera, aduri maikale mairigera. Tora irigera, jaru samu. Yesu vito lewe, iga deko, iga. Eta gana ne. Kaje vito lewe, iga. Eta gana ne. Kaje vito lewe. Iga, abanyo kana edele koga soni ale deile. Abanyo kana edele koga soni ale obeire. Abanyo kana edele koga soni ale obeire. Abanyo kana edele koga soni ale obeire. Yekuanele la. Koleda
Koleda, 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 Aruri Modioga to you, Asumia Modioga to you, Koleda, Koleda, Naita Wajeso, Naita Wajeso, Suame Johnny now Vida, Suame Jotoka Noka, Kore Aru Toka Ona, Kore Siajato Getora, Kore Toka Haru, Kore Da, Kore Da, Kore Da Canivine, Kore Da, Kore Da, Korogera Jehovah, Korogera Jehovah, Korogera Jehovah. Yesu ne guardata e morata, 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 Wakuni di koima e morata, Yesu ne guardata e morata, e kotora kogasaga e morata, Yesu ne guardata e morata, kotora kogasaga e morata, Yesu ne guardata e morata, Yesu ne guardata e morata, Yesu ne guardata e morata. Yeah, muda gula ya, awodo adore kama, eline badage kendale, Yesu ne akumaya, Yesu die tidwa vale ojega, eline toaka kuato tekaja, oikiana galuto tikona kodo, kodo ne kwa Yesu, atolale ameko doko una, obe. Kai vai da mwana ke ku ya ke ne ka ba ma ki ko do ya du le da de kwa la bia da tu la ki wa do le ko na mo si do le le ko to le mai ne di kai ga le ro yi ga na mo ya la ki o ne la du ko ne ke le ma na ke la yi le ma bio ale me ko do ko u dia mo ya be ni ma ke na mo na ko ro e mo ina ga to ge die to ke ne o ne to la ma tu le di na ke na ma ko jo le lo e ma de lo e di a poi go le a le e di to do ke ne e la mo na ale o ma te o wa so ta ni ma ka go manda e kai e mi sia na bi na sia tu e di la sia lo e o te na mo Musa vinde wa Yesu bele ma ka go manda ale kai o isia na bi na sia tu mo e na sia lo e o te na mo e Musa vinde wa Yesu bele vai dia de zoli etele ne sia de kiro lina kire ke moya moya il doit être madele oi ti kana kolo ile yo ma ai sira ne meriro ne o vakairo atene makoi me manala na idwa to manala ni we manala
kana koro itigire Elie mauroma Ele aroa karikia pela Elie agatongoria matiga Ele makoro iasimereira Ikoro igolo Wemenelele Wemenelele Thank you. Niwega kai, niwega mwathani, niwega mutura moyo, niwega kai nigithidikiwa twihokera. Jesu mwega ti kwagirira kwihokera ndagikeo kuri o umwe witu ari muthuri mutumia mwanake kana muiritu ti kwagirira Jehova ti uria tukumenyete makiria mwathani ti uria ari ithuĩ twagĩrĩire nĩ kũhota kũrũga Jehova wamenya wega kũrĩ me thibitarĩ-inĩ Jehova wamenya wega kũrĩ twaciaranĩirwo hĩndĩ mũthenya wa ũmũthĩ Ngai wakwa no mehokeire iheo ici Jehova gĩa gũkũrũgĩra gĩa gũkũhũrĩra rũhĩ mwathani gĩa kugĩrĩria nyũmba-inĩ yaku Jehova gĩa kũraha mawĩko maku Ngai ithe witũ matigana kũhingia ta ũrĩa wamathĩire mathiĩte magakunĩkĩria iheo ciao Jehova hawa mũthingu makiuga ũgetha kũrĩ Ngai wakwa ũtahandĩte mũthenya wa ũmũthĩ twĩ nyũmba-inĩ yaku tũrĩ atumia anake na airĩtu ona athuri Jehova ithuĩ nĩ watũhe kamweke gaka amũkĩra ngumo na ũgooci amũkĩra ngumo na ũgooci Jehova na nĩ ũndũ wa andũ aya tu Jehova kũngĩkinyanĩra kũrĩa ũraturwo nĩ mwĩrĩ ndarathima andũ aku kanitha waku makũgoca na ngoro ciao marekererie kĩrathimo nĩkĩo ndamahoera no kĩmarathima ndũkae kũndiganĩrwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho tuge ithe witũ ũrĩ igũrũ nĩ amũrwo ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tuhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũrĩa tũhonokagia ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen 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 rũgama na igũrũ nĩgetha ngeithĩria mũndũ ũrĩa mũriganĩtie nake tũrũgamĩte ithuothe geithia mũndũ no mũgeithie wega mũrie rĩtwa no mũrie ũrĩa ahana ngoro yake ihana atĩa no geithie ũcio ũngĩ wĩ thutha ona ũrĩa wĩ thutha waku mũgeithie mũrie ũrĩa ahana ngoro yake ĩtariĩ atĩa no geithie ũcio ũngĩ wĩ thutha ũkĩmwĩraga nĩngwendete mũrata wakwa nĩngwendete o ũkĩgeithanagia nĩngwendete na ngoro yakwa yothe ũtukũ na mũthenya nĩngwendete mũrata wakwa
geithio cio ngĩmwĩre nĩngwendete mũrata wakwa nĩngwendete nĩngwendete na ngoro yakwa yothe agia utuko na muthenya nĩngwendete mũrata wakwa ũcio ngĩmwĩre nĩngwendete mũrata wa ũkĩmũinagia hanini nĩngwendete na ngoro yakwa yothe gwĩciragia ũtukũ na mũthenya nĩngwendete mũrata wakwa geithio ũcio ngĩmwĩre nĩngwendete mũrata wakwa nĩngwendete na ngoro yakwa yothe ngwĩciragia ũtukũ na mũthenya nĩngwendete mũrata wakwa nĩngwendete rĩu tũinĩre Jesũ tũmwĩre nĩngwendete Jesũ wakwa nĩngwendete nĩngwendete na ngoro yakwa yothe gwĩciragia ũtukũ na mũthenya nĩngwendete mũrata wakwa nĩngwendete. Amen. Kĩreke tũikare thĩ hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ rwega. Wĩraga wokaga kanitha-inĩ ũkaririkanaga kwĩra mũrata ũcio nĩngwendete. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩriũkia ngoro yake nĩ kũmwĩra tu nĩngwendete, no ti wendo ũrĩa wa waganu. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩgwethera ihinda rĩa waganu, wendo wa ma. Mwathani arogocwo. Kĩngeithio rĩcio mũriganĩtie nake mwĩro nĩ wageithio nĩ Reverend witũ, no mũgeithie wega. Niĩ nĩ thekaga, koguo ndũkageithanie na matharaũ. Amen. Nĩngenete na nĩhonokete Jesũ nĩ Mwathani, na nĩikarĩtie ngoro yakwa ina kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo wa tene na tene. Ithe ndona nĩ Jesũ mwega, ithe ndatwĩkĩte wega, ithe ndona nĩ atũringĩire kĩama agatũma tĩri wĩke atĩa, gwĩtagwo gwĩtwo atĩa, kũgunya. Kĩu nĩkĩo gĩkũyũ kĩrĩa kĩnemaga, kũgunya. Ona gĩkũyũ nĩ kĩrĩ vocabularies ciakĩo, agatũma tĩri ũgunye na rĩera akarĩcenjia. Nĩ tha cia Ngai na ũtugi wa Ngai, nawe ndũkanariganĩrwo nĩ kũmũheaga ũgoci na kũmwambararia, nĩ tondũ nĩ Ngai mwega. Ĩro ciongĩ nĩ ihinda rĩa kiugo. Nĩ kũrĩ mũgeni ũtũcereire arĩ rita rĩake rĩa mbere, ndũrĩ wacera gũkũ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus. Gũkũ twĩ Theophilus Church, itũra rĩa Njatha-inĩ, na Theophilus nĩyo our mother church. Ũyũ nĩwe mami witũ, nĩwe ũciarĩte Naikuru, nĩwe ũciarĩte Kawangware, nĩwe ũciarĩte 44, nĩwe ũciarĩte Mtalia, nĩwe ũciarĩte Thika, nĩwe ũciarĩte Flyover, nĩwe ũciarĩte Kagwe, nĩwe ũciarĩte Eldoret, Kenyatta Road noyo ũciarĩte, na tũkamũtĩa na kũnenehia rĩtwa rĩa Ngai, na noyo ũciarĩte Theophilus TV. Koguo githĩ ndona nĩ mũciari mwega, na nowe ũgũciarĩte, kana tiwe? Nĩwe ũgũciarĩte. Koguo nĩ kũrĩ mũgeni ũtũcereire gũkũ arĩ rita rĩake rĩa mbere, ndũrĩ watonya gũkũ, nĩ rita rĩaku rĩa mbere. Wow, nĩ tũrĩ na mũgeni ũmwe. Hũrĩrai Ngai witũ ũko tũgeithie mũgeni ũtũcereire rita rĩake rĩa mbere, ũkaimũtũgeithie. Na nĩ twendete ageni, Ngai amũrathime na mwĩke wega ũrĩtwo tu na kũrĩa umĩte. Thonga haha igũrũ baba itũ nĩgetha tũkuone wega. Na rĩngĩ mũgeni ũtũcereire na ndũrĩ wa tũgeithia, rĩngĩ nĩ rita rĩaku rĩa kerĩ kana rĩa gatatũ. Oh, Bwana asifiwe. Amen. Kwa majina naitwa Daniel Gishau na nilikuwa nakaa hapa Maroroi, lakini sasa nimekuja Njatha-inĩ. Ninashukuru Bwana kwa sababu ameniokoa, kwa sababu nimeona muujiza wa Bwana.
kwa sababu kuna wengi waliokoka wakati nilipookoka, lakini hawako. Lakini mimi ni neema ya Bwana imefanya niwe niko, ili kwa sababu kazi yangu haijaisha katika duniani. Mimi niko mahali hapa, tutakuwa Mungu akinisaidia tutakuwa tukishiriki pamoja na Mungu abariki. Amen. Thank you. Mungu akubariki. Haya, ndukambe guthikaro hau onacia ngiuka itu haha. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo ringi. Amen. Hamrĩtwa njĩtagwo Elizabeth Nyawĩra na ndĩ mũhonoku, ndutaga wĩra Marũrũi na nĩtũrĩnyitanagĩra na inyuĩ. Amen. Ngai twarogocwo ikaro hau na Ngai akũrathime. Mwathani agocwo. Amen. Njĩtagwo Lucy Chege, ndĩ mũgeni na nĩtũrĩkoragwo hamwe. Amen. Ngai akũrathime. God is good All the time. all the time. God is good and that is his nature. Hamarĩtwa njĩtagwo Margaret Njoki, nyumĩte Kayole na tirĩa mbere gũka gũkũ na ndĩ mũrathime. Amen. Thank you. Ngai amũrathime na mwĩkaribu sana. Rũgama Pastor Lucy nigetha ũnyitie ageni aya ũgeni na mwarĩkia ibada mũtigathi mũtonanĩte na Pastor Lucy. Ithe mũtiamuona ũcio nĩwe pastor witũ na koguo mũtigathi mũtonanĩte nake. Kigeithie kanitha no manyitie ũgeni no coke mahoere tigai guthi mũtamũkĩrĩte kĩrathimo. Mwathani agocwo. Ngetwo mũtungatĩri Njoki, mũtumia mũiguĩre tha nĩ Ngai. Ndungataga itũũra rĩrĩ nĩ ũndũ wa kũiguĩrwo tha nĩ Ngai. Ngai amũrathime. Ageni aitũ mũigue mũrĩ anyite ũgeni mũno. Ndikũmwĩra mũigue mwĩ mũciĩ tondũ no ko marĩa mũtigire mũciĩ mũtingĩmenda. Mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire. Mũigue mũnyitĩtwo ũgeni, gũkũ nĩ nyũmba ya baba wanyu na kwa baba wa mũndũ gũtirĩ mũgeni. Karibuni sana. Ngai amũrathime. Amen. Kimahoere marathime. Twagũcokeria ngatho mũthamaki wa Isiraeli nĩ ũndũ wa ageni aya warĩkia kũrehe thĩinĩ wa nyũmba yaku Mwathani. Nĩ ũmoĩ na marĩtwa mao Mwathani. Nĩ mauga nĩ marĩtungataga hamwe na arĩa ũthurĩte na ũkamũra Mwathani. Mahe hinya no mahe ũhoti wa kũmaikaragia thĩinĩ wa kĩgongona Mwathani. Reke metĩkĩrĩke na mwaki wa kĩgongona ũrĩa ũkoragwo kuo Mwathani. Roho ũrĩa ũtungataga kĩgongona-inĩ wa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Reke ũnyitane nao mũthamaki wa Isiraeli thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũgomane na maũndũ mao mothe Mwathani, magĩe na ũtiganu kuma mũthenya wa ũmũthĩ. Twahoya twĩnyihĩtie Ngai na ti gũgwatha nĩ gũgũthaitha atĩ nĩ ũkũigua na nĩ ũkũhingia. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Amen. Merei marathimwo nĩ Ngai. Na me karibu sana. Me karibu sana ku Theophilus Church Jathainĩ Ngomongo na nĩtwendete ageni. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ndĩ thĩinĩ wa 1 Samuel chapter 5 twambĩrĩrie kuma verses 1. Samueli wa mbere namba cia gũtara Bible ĩrĩa ndĩnayo ĩroiga nĩ 334. No ĩno nĩ ĩrĩa nene. Samueli wa mbere 5 twambĩrĩrie mũhari wa mbere 334 nĩguo ĩroiga. No rĩngĩ nĩ njũĩ andũ aingĩ marahũthĩra ĩno nini nayo ĩroiga nĩ cigana. Atĩ ĩroiga nĩ ona ĩroiga no 334. Thank you. Ngai witũ arogocwo na mbarario nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ mũnene na nĩ Ngai mwĩhokeku na Ngai mũtheru. Twĩ thĩinĩ wa 1 Samuel. Nĩ njũĩ nĩ mũrarora mũkĩgeria kũrora bishop wanyu mũtiramuonera ũcio ngĩiganĩra ũmũthĩ nĩ mamwĩkuo. Iganĩra bata kĩrĩa mũmũheaga mũhe, kĩrĩa mũmũneaga mwĩke atĩa kana tiguo Pastor Lucy. Ĩra ũcio ngĩiganĩra ũguo nĩguo kũrĩ. Haya, thĩinĩ wa ibuku rĩa mbere rĩa Samueli 5 twambĩrĩrie mũhari wa mbere. Maandĩko makaiga na rĩrĩ tũrarĩria ũhoro wĩgiĩ ithandũkũ rĩrĩ rĩa wĩira. Na rĩrĩ Afilisti nĩ matahĩte ithandũkũ rĩa Ngai nao makĩrĩruta kũu Ebeni Ezeri rĩgĩtwarwo Ashidod. Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, kiugo gĩkĩ nĩ gĩaku na niĩ ndingĩhota gũgĩtaũra tondũ ndĩ mũndũ wa nja mũciaretu wĩihũirwo nĩ maũndũ matiganĩte.
ndahoya gutherio na thakame ya Jesu Kristo. Roho wakwa, meciria na ngoro na mwiri wakwa ndeneana hari we Ngai. Ndahoya riamura ria mwaki wa Roho Mutheru nigetha warie wi thiini wakwa. Eheria umundu, weherie uge wa mundu no tauku wa mundu. Ndahoya Roho Mutheru, Utatu Mutheru take over thiini wakwa. Warie wi thiini wakwa na uge wi thiini wakwa. Ndeithia ni tondu wi Ngai. Eheria roho wa mwitio, roho wa mwitotoro, roho wa kwiona. Undeithie kunyiha na gugwitigira. Ndahoya uhe uge no gurio no menyo. Roho Mutheru taura kiugo giki ari we ni tondu wi mwega. Ndahoera matu makwa uhe matu spiritual ears magukuigwa nigetha ndaigua njari uria urenda. Ndahoya ari we wathaga rurimi ruru na kanua gaka, nyitira kanua gaka na rurimi ruru ndikaikwaria ta mundu, amu ni nguturithia ngoro cia andu aku na muno makiria guturithia Roho Mutheru. No ndaria ndi thiini waku Ngai, nguteithia kiugo giaku na njuge uria urenda gutari kubagua nani ama nani. Aria wi thiini wakwa ni tondu wi Ngai. Ndahoera kanitha uyu ndamatherithia na thakame ya Jesu Kristo, athuri aya, atumia, anake na airitu, ciana citu cia tuhi na twana twitu twa tuiritu. Ndahoya ukiririria. Psalms 40 iroruta wira thiini wao. Mahe ukiririria maigue kiugo giaku. Ndameteria matu mangi ma kiroho, ndameteria rurimi rwa kiroho na kanua ga kiroho, nginya makiandika ria moyaga notes. Ndameteria mwandikire ungi wa kiroho. Ndameteria uge no menyo no gurio, maigua kiugo giaku, mamenye gitumi kia warie no mahe utauku. Meciria mao shaitani ni ndagukania, ndukaiye meciria mao. Ni ndagukuma na ndakuharagania gatagati-ini ka maundu mothe matigirwo micii. Tuteithie riu kwihotha hari we Ngai, waranirie na ithui. Roho Mutheru thamaka, naguo roho uria wathagwo ni shaitani ukaharurukira ciana kana athuri kana atumia kana anake na airitu niguo ndakuma riria kiugo kirathie na mbere. Ndaguthaitha roho wothiku no theru no horo wa ma, utulie, utusaidie kutulia katika neno lako ni tondu wa wihokeku waku. Muriithi mwega Psalms 23 tureithie ihinda riri watuhe turianire kiugo giaku ni tondu wi mwega. Githĩ ndĩroiga atĩ nĩ tũkũrĩanĩra nawe ũrĩa wothe gwĩtĩkĩra kũhingũra mũrango. Tũhingũrĩte mĩrango nĩgetha ũtonye, nĩgetha tũrĩanĩre nawe. Tũkwenda kũrĩanĩra na Ũtatu Mũtheru nĩ tondu wĩ Ngai. Twahoera kanitha ũyũ thayũ, rĩera rĩrĩ kanitha-inĩ ũyũ thayũ nĩ tondu wĩ mwĩhokeku. Na macini ici twacitherithia na gũciamũra na thakame ya Jesu Kristo, onacio twaciarĩria thayũ na ikinyie kiugo gĩaku. Twaguteana twakugoca ni tondu wi Ngai. Hoera ngoro yaku ihinda ria ndagika imwe, no hoere ciana ciaku, hoere mucii waku, othe makunike na thakame ya Jesu Kristo, nginya tucucu twaku na tuguka twaku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Mutika ubo kanua na yaki era yado othe Jehova ne mwaki gayuli jaba Jesu go utaka ota kuiguro nithu
Ngai uri njamba, Jesu mũrango ũtakaota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai aka nyũmba yothe akĩrĩkia, nĩamĩkĩrire mĩrango ĩrĩ hinya. Ũtakaota kũhingũrwo nĩ thũ. Amen. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli, koguo producer witũ John Kush nĩ ũgũtwandĩkĩra thĩinĩ wa 1 Samuel chapter 5 from verses 1. Na rĩrĩ, Afilisti nĩ matahĩte ithandũkũ rĩa Ngai, nao makĩrĩruta kũu Ebeni Ezeri, rĩgĩtwarwo Ashidodu. Tũrarĩrĩria ũhoro wa kĩ? Twĩ thĩinĩ wa Bible study. Tũrarĩrĩria ũhoro wa kĩ? Wa ithandũkũ rĩaiyĩtwo nĩa kana rĩatahĩtwo nĩa. Na nĩkĩo arĩ wega hingo ciothe kũhoyagĩra meciria maku, nĩgetha matikae gũtahwo. Tondũ andũ aingĩ nĩ matahagwo meciria nginya rĩrĩa tũrĩ kanitha, ũgathiĩ ũkoima kanitha, ũkorũra ũgacerio nĩ caitani, nginya o ũrĩa ũiguaga aceririe mũrũ wa Ngai. Matukũ maingĩ kũrĩ andũ matarĩ moima ũkombo-inĩ, na Jesũ agereire gacĩra kau nĩgetha ndũkageragĩre. Ũndũ wothe Jesũ agereire nĩgetha we ndũkageragĩre. Koguo Afilisti marĩ thũ cia Isiraeli, na nĩkĩo gĩatũmaga andũ aya, na ti atĩ nĩ andũ maciarĩtwo marĩ a caitani kana mombĩtwo nĩ caitani. Afilisti marĩ o andũ amwe na Isiraeli. Marĩ, ũngĩthoma history yao nĩ ũkũigua andũ aya marĩ kĩndũ kĩmwe. Mũndũ megwĩtwo Amoni, andũ megwĩtwo Akanani, marĩ kĩndũ kĩmwe. Kĩrĩa na Misiri, kĩrĩa gĩatũmire andũ aya magĩe na utofauti nĩ Ngai ĩrĩa marongoragia. Makĩrutĩra kũrongoria ngai cia mĩhianano. No Isiraeli nĩo manyitagĩrĩra kũrongoria Ngai ũrĩa mũtũra muoyo. No taguo wonaga tũkĩheo kĩrĩra kĩa Ũgĩkũyũ, twĩragwo twarĩ mĩhĩrĩga igana. Mĩhĩrĩga igana? Mĩhĩrĩga 9. No tũkĩyamũrania kũrĩ Anjirũ, ũguo Anjirũ, Angarĩ, Anau. Noguo kũrĩ Agirigashi, Akanani, Afilisti, Ashidodu, Akanani, noguo wĩiguaga Aisiraeli. No mũhĩrĩga wa Isiraeli ũkĩyeheria ũrĩa we wĩyeheririe kũrĩ rũrĩrĩ rwa Ũgĩkũyũ, rũgĩtigwo tondũ nĩ ũĩ wega Agĩkũyũ, ũmũthĩ kũrĩ Agĩkũyũ marongoragia ngai cia mĩhianano. Ũgĩtua matua gũkorwo Mũyahudi, no ti Mũyahudi ũrĩa warĩtio thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro mũrũri. Koguo ũgĩtigithũkania, koguo Afilisti ti atĩ marĩ andũ angĩ. No kũrĩ Agĩkũyũ Anjirũ, na tũrĩ niĩ njĩragwo anga tũrĩ Anjirũ. Koguo nĩ kũrĩ Agĩkũyũ Anjirũ marongoragia ngomi. No niĩ hakwa ngatua matua, ndiũĩ kĩrĩra kĩa Ũgĩkũyũ. So ngatua matua ndirenda kũmenya kĩrĩra. Daudi aroigire atĩ ona ngai icio ndangĩcigweta na kanua gake. Koguo rĩ, ona kĩrĩra kĩao tũtikwenda gwĩka atĩa? Tondũ ũngĩthiĩ ũmũthĩ kũrutwo maũndũ ma Ũgĩkũyũ rĩ, wathi kũrutwo ĩka atĩa cũcũ wa Kamau? Gũtirĩ ũndũ wathi gwĩka atĩ ũikarĩte kuo, ndũngĩthi kũrutwo ngoro yaku ĩtendete. Harĩa ngoro ya mũndũ ĩrĩ, meciria ma mũndũ hau niho akoragwo. Tũtwarĩte ciana cukuru nĩ tondũ wa kĩndũ gĩkĩ kĩmwe, magĩe tu na knowledge. Na knowledge nĩyo ĩkuĩte information, nĩyo ĩkuĩte kĩndũ gĩgwĩtwo wisdom. Icio ciothe ciana citũ matũrehere, nĩgetha ona thĩinĩ wa maica-inĩ ma thutha-inĩ ciana citũ cikagĩa na ũũgĩ wa gũtaũkwo. Mwathani arogocwo. Koguo Afilisti matiarĩ a caitani ũrĩa twĩciaga, kana a Misiri ũrĩa tugaga Misiri ti andũ ega. Koguo Afilisti nĩ kwĩyamũrania meyamũranirie na Isiraeli, magĩtua matua ma kũrongoria ngai ya mĩhianano. Na nokĩo ndakwĩra nginya ona kũrĩ Agĩkũyũ, kũrĩ Agĩkũyũ a Mũrang'a, kũrĩ Agĩkũyũ a Nyeri,
kuria Gikuyu ya Kiambu iria tumitaga Mount Kenya. No nginya umuthi uyu marongoragia ngai icio. Nawe uginya tutiri haha ati kurua twambie kuga ati ki ni itua ria mundu, ni itua riaku uthure kwa ngai nderingagirirĩa mundu urerwo thura nawe urika wega ukirwo thi na mbere wika wega. Koguo Afilisti magitaha ithanduku ria ngai maritahaga niki? Matirenda ngai uyu, no ni marenda gutaha ithanduku. Noguo no taguo ona kuria Gikuyu. Uguo no taguo matirenda ngai witu Jesu witu matirenda kumurecognize handu. Ona matirenda uhoro wa Roho Mutheru. No ni marenda guikara na ithanduku ria ngai. Maikare nario haha na ithanduku ria ngai hindi yo niwe. Tondu we niwe kindu kiria kinene maitho-ini ma ngai. Ngai ndari na kindu kingi guku thi angitreasure tiga we. Koguo kuria matu-ini kindu kiria arona ni kiu. Hindi Isiraeli ithanduku riri ria wira ria ngai riari na ki? Ni maathani maria 10 mandikirwo ni Musa, maria 5 ma mundu na 5 ma ngai. Na ni wega uhingagie mothe. Koguo ri maria 5 ma mundu ni mariku? Ria mbere makorwo mari 10. No ma mundu mwena uyu, ma ngai mwena uyu, ma mundu mwena uyu. Ma mundu ni maigana? Ria mbere maria ngai akwirire. Ria mbere ni ririku? Ndukanaie, ndukanoragane, ndukanahenanie, ndukanatharanie, ndukanage na ngai gitiga. Ya gatano, ndukanerirerie ki? Ndukanerirerie ki? Magai ririkanaga. Ndukanagwete. Ria ngai ringi number 3. Ria kana. Riu ni andu aria riu twakinya haria Wangure andu aria maiyagira ci andu maikaraga atia matagwo Kijicho. No nginya umenye maathani macio mothe ma ngai 5 maku 5 na no nginya matie mothe. Tondu iguru gutiroragano guku thi nikuo. Koguo ithanduku riri ria wira riari na maathani 10 hau. Ihengere 5 nikio Musa oiguaga aikurukire na ihengere 2. Mwena worio akinyita ma ngai, mwena wa motho akinyita mo mundu, na no nginya matie. Ithanduku riri ria wira ni riari na ugi uyu wandikirwo uria ngai watho uria ngai aheanire riria tonyire Isiraeli thiini wa maundu ma Alawi. Thutha Isiraeli ngai ambiriria thi thiini wa Genesis wari umbi, na ngai maandiko magatariria uhoro wa mihiriga. Koguo twakinya thiini wa Exodus ngai ndangiarutire watho uyu atambite, tondu watho uyu Isiraeli tuina rwimbo tukauga atiriri, kae mutoe ngai witu, kae mutoe uria tarie, nyimbo cia ngai witu ni igongona riri muoyo, twahota atia tutingihota. Isiraeli matingiaheirwo watho uyu me bururi wa kombo. Ni to muthi uyu uhoro uyu nduri gwa shaitani tondu ti kwao. Nikio raigua uhoro uyu ni witu, maundu maria mahithe ni ma ngai. Uri utari mwandike haha ni wa ngai, uri utoi ni wa ngai. Tugacirithiri undu wanaigua na matu, no undu wanathoma no kona. Cira wothe ukambikwo kuria matu-ini ni undu wanathoma
hau ndeiguire Ngai ndagako cira ũgatuo na ũrĩa ũngĩ nĩkĩo igua cira ũgatuo na ũrĩa ũngĩ na nĩ tũgacirithia nginya Ibrahimu oka wahikirie your sister nĩkĩ nĩ tũgakorwo cira ũgatuo na ũrĩa ũngĩ ũkauga ndũiguire Paũlũ ũgucĩrio mũndũ gwĩtwo Pastor Irũngũ wĩrwo mwarĩ nake kanitha njatha-inĩ koguo rĩ ũhoro ũyũ Isiraeli matingĩaheirwo me bũrũri wa ũkombo nĩkĩo ũiguaga maandĩko ibuku rĩkĩheana rĩa Exodus Isiraeli mathame no nginya Ngai angĩambire kũmabundithia monie mũraikaga maũndũ ma ũkombo rĩu mũtirĩ ngombo makĩheo watho tuina rwĩmbo tukauga ndokire gwaku mũhaka nĩ ũrĩkũ nĩ ũyũ ũrĩa ũrigicĩirie gwaku mũciĩ no gĩcoka ũkĩnyonia kĩ na ũgĩcoka ũkĩnyonia watho ũrĩa ũtũũraga Ayayaya nĩguo ndikae kũnyita kaũru kau nĩ kwa Kangomi kwago na rogi na ũhoi-inĩ wa Saitani nĩguo ndikae kũnyita kaũru tondũ igire koguo kiugo gĩkaiga atĩa koguo ugi ũyũ warĩ ithandũkũ-inĩ rĩu rĩa wĩra koguo Musa akĩrwo atĩrĩrĩ nĩngũkũhe andũ arĩa mohĩgĩrĩire ũthondeki-inĩ wa mathandũkũ indo cia kĩgongona cia haha tondũ itithondekagwo nĩ andũ oro ũguo Musa agĩkĩheo na nĩho ithandũkũ rĩa wĩra rĩathondekeirwo rĩkĩigwo ihengere iria igĩrĩ thĩiniĩ ugi ũyũ wa Jehova ũgĩcoka ũkĩoywo ũkĩigwo ithandũkũ-inĩ rĩgĩkuo nĩkĩo wĩiguaga Isiraeli makinya Jordan koguo Isiraeli makĩringa iria rĩtune Red Sea matiarĩ na ugi ũyũ o marĩ na ũhoro wa Ashera rĩrĩa monaga kũrĩa Misiri matiarĩ na knowledge ya kiugo na nĩkĩo Ngai Isiraeli marĩ atũrĩku rĩrĩa ũtoĩ kiugo ũrerwo nĩ kaba ũtangĩacamirie ũhoro ũyũ gũkĩra kũũcama ũmenye ũcoke ũgarũrũke maandĩko maruga nĩ kaba ũtangĩũĩ ũyũ kana kũũmenya mwathani arogocwo koguo rĩ Isiraeli nĩkĩo ũraigua makinyaga handũ magatũrĩka tũrenda nyama na tondũ matiarĩ abundithie ugi ũyũ nĩ gatagatĩ-inĩ ka kana gaka na irũngũ rũgendo rwa kana gaka harĩ Ngai na irũngũ ti tofauti ni tofauti nĩ njĩra igĩrĩ tofauti kana gaka nĩ gakinyaga nĩkĩo ũigua kana kagũthithagia magũrũ mina taka mandazi na hindi nduriona to nĩ mwana Ngai agakũhe mbeca icio nĩ tondũ ũrĩ ona ngenge nĩkĩo ũraigua Ngai erire Isiraeli mauma bũrũri wa Misiri akiuga Isiraeli matigakinya bũrũri wa Canaan no akiuga ciana cia Isiraeli nĩ ngũciĩrerera tondũ ndangĩũragire ciana na aciari hamwe etereire marere ciana koguo ũrĩa mathiaga makĩreraga ciana akamoraga na nĩkĩo ũrona ona ũmũthĩ ũyũ aciari arĩa marenda gũtigĩra ciana ciao mĩano yogo na ũragũri ũhoi wa Saitani ũhoro wa ngomi Ngai arathiĩ akĩmoragaga nĩgetha matikae gũthũkĩria Ngai ciana tondũ aroiga mahinda-inĩ ma marigĩrĩrio nĩ akarahũra ngenge cianake na airĩtu nĩ igathiomaga na nĩ ikarathaga mohoro na nĩgetha ihinda rĩu rĩkinyanĩre akarwo akona mũciari ũyũ ndaikarĩte wega ngũmũraga ndĩrerere mwathani arogocwo koguo wĩ mũciari ũrerwo ũhetwo wĩra ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai mũndũ gũtirĩ mũciari wĩrirwo nĩ Ngai heragĩra ciana ici gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua nĩ harĩ ũndũ toci wandĩkĩtwo wĩrĩtwo ruta mwana kũgerera njĩra-inĩ cia ithe toguo twerirwo iyo no yo wĩra ũrĩa twaheirwo tũrĩ aciari gũtirĩ mũndũ wĩrirwo thiĩ ũgatwarĩre ciana ici cukuru nĩkĩo ũrona ona ngenge mũciari aciari marathi magakuerĩ magatiga twana tũgakũra tũkaneneha tũgetwo twana twa ngũriai
koguo wĩra ũrĩa waheirwo mũnene ti gũthũkũma. Amu ciana no irie na inyuĩ ithe wa morini ũtarĩ ho. Ndweci atĩ nĩwe wĩigĩte morini atĩ nĩ ithũkũma rĩaku. Nĩ wamenya nyuma gũthĩra family tondũ ingĩaga nĩ makua. Ũkũragwo. Ciana ciũke ha tũcihoere tũcirathimithie, ciana cia ndigwa kana ciana cia ngũriai cirathimwo, cicoke Ngai akũrie materere. No amakũrie Amerika magatonyio ndege makarehwo kũ. Koguo mwana ndagatũme wagane. Waheirwo wĩra ũcio tu ũmwe nĩ Ngai wa kũrerera ciana, gũciruta njĩra cia Ngai. Na nĩkĩo ũrona Isiraeli moririo nĩ Ngai atĩrĩrĩ, merirwo nĩ Ngai atĩ oyai hĩndĩ ya Joshua, oya mahiga 12 ũmaige iria gatagatĩ thĩinĩ wa Jordan, makĩrĩiga gatagatĩ. Ucoke woe mahiga mangĩ 12 ũmaige kĩraro-inĩ kĩa mbere kĩrĩa Isiraeli makomire maringa Jordan, ũige 12. Ngai akĩmera ciana cianyu ingĩkamũria rĩ, nĩ mũgacira tũigirio nĩgetha tũririkanage ũrĩa Ngai atũkũrire bũrũri-inĩ wa ũkombo. Koguo Ngai aheaga mũndũ mũciari akũrute kiugo kĩa Ngai, waga ũgathiĩ ũkiri na tũgoka tũkaina atĩa igũrũ kwa Ngai. No atungati nĩ mamenyaga mo marakũithia rwĩmbo rũu ũyũ ndarĩ wakwa Ngai, kana tiguo? Koguo ruta ciana kiugo, na kũruta ciana ti kũiya, aca ti kwagana. Rĩrĩa ũrathomithia ciana na mwĩrĩ waku ũmbĩtwo kana ũmbanĩte, tiguo kũrera, aca kũu ti kũrera, kũu nĩ kwagana. Na ndũthiagĩra kũraya, Ngai agagũkiria nĩ gĩtherere twana tũu, na to mũhaka atĩ oro mũhaka ũragwo, no wĩigue kũraihu. Nĩkĩo onaga ciana imwe ũkaigua aciari makĩrĩra, ciana ciakwa itinyendete, itiũkaga kũndora, ona itindeithagia. Nĩkĩ? Ngai akarehe separation. Ngeithĩrio ũcio mũriganĩtie nake, mwĩrerera wega, mwĩrerera wega. Ona inyuĩ mwĩna tũcũcũ, rera wega. Waremwo nĩ kũrera, ndũgakinyithia mĩaka ta Ibrahimu erirwo atĩa? Atĩ akinyithirie mĩaka yake. Ibrahimu ndakuire premature death. Akinyithirie mĩaka yake ya gũkua, akĩrwo rĩu to nĩ ũkinyĩtie mĩaka nĩ ngũgũtwara ũkĩrĩ-inĩ. Koguo aciari aingĩ marakua premature death. Ndũraruta ciana kiugo kĩa Ngai, ndũrĩ ndũrateithia Ngai. Ngai akaroka ona kaba ndĩrereire ciana gũkĩra mena nyina na ithe, na nĩ nyina na ithe ũtarateithia ciana. Koguo twenda gũikara matukũ maingĩ ti gũthũkũma, nĩ kũruta kũmenya kiugo kĩa Ngai nĩgetha ũrute ciana. No makanie ũkamera kainde mũrute maathani 10 marĩa Ngai oigire make nĩ 5, ma mũndũ nĩ 5. Ciana nyingĩ irabũti nĩkĩ? Na magoka kanitha-inĩ haha na makoya microphone makainithia, kana makoya iritu ingĩ marabũti nĩkĩ? Marekithia abortion icio nĩkĩ? Tondũ ndwamũbundithia ũkĩmwĩra kuma kĩambĩrĩria usiue. Hajui maana ya kuua. Yathi thibitarĩ akĩrũio nĩ flashing. Kũu nĩ flash. To nĩ kahu kanini, nĩ kamweri ũmwe, nĩ kamĩeri 3. Ona kana nĩ gathi kwĩmwe. Kũraga nĩ ũragani. Mwathani arogocwo. Ngai witũ atũteithie. Nĩ tondũ nĩ mwega. Koguo Isiraeli nĩ ithandũkũ rĩa wĩranĩrio rĩarĩ thĩinĩ wa ithandũkũ rĩrĩ. Nĩ indo icio 2 kana ũngĩciuga nĩ 3, tondũ ciarĩ ihengere 2 na ugi ũyũ nĩguo wakĩirwo ithandũkũ. Na nĩkĩo Isiraeli rĩrĩa maringaga Jordan, Jehova Ngai akĩra mũndũ gwĩtwo Joshua, athĩnjĩri Ngai makĩrwo marĩigĩrĩre ciande-inĩ makuirie ũguo na ciande ciao, atĩ rĩrĩa makinyangithirie magũrũ, haha ti mũtĩ wa Musa warutire wĩra, ona ti wa Joshua, magũrũ ma thĩnjĩri Ngai nĩmo marĩ a mbere gũkinyangithia Jordan, atĩ maĩ magĩetũka, maĩ makĩũra. Nĩkĩo onaga Daudi oigaga atĩ Jordan yakuonire ĩkĩũra. Koguo ti magũrũ ma athĩnjĩri Ngai marĩ na hinya, nĩ kĩrĩa makuĩte. Na nĩkĩo ũrona roiga rĩrĩa thũ igoka na njĩra 7, na njĩra ĩmwe nĩ ngaciharagania. Nĩkĩ? Tondũ ũngĩkorwo kuĩte Ngai thĩinĩ waku, thũ itingĩtiria, thĩna ndũngĩtiria,
mĩrimũ ndĩngĩtiria ona maũndũ matiganĩte ona ũragani. Koguo Isiraeli rĩ makiruta magĩkua ithandũkũ matũrĩte narĩo wakalichukulia kwa mzaha, makioerera ni kawaida gukorwo na ithandũkũ. Kushutanizimia hii television watu wanaiangalia sana, tutigane neno imwe. Koguo Israeli makuite ki matũrĩte na ithandũkũ, ndũkanamenyere Ngai, ndũkamenyere kũhonoka rũcinĩ thaa 8 nĩ wagwa. Umuthi andũ makoragwo marikĩrĩte reke mtume kanitha, andũ mathiĩ ma restaurantini makareherwo njohi ĩkĩrĩtwo ikombe-inĩ itaroneka tita ici ũguo. Koguo Isiraeli mamenyerete gũkorwo na ithandũkũ rĩa wĩra, tondũ ithandũkũ rĩu harĩa rĩathiaga rĩkaigwo rĩhanaga sturu gaka harĩa rĩaigwo, kĩrĩa gĩkaga itũra rĩu na bũrũri ũcio nĩ gũcenjia wacenjagia, na andũ itũra rĩu magacenjerio nginya mĩtũrĩre. Mwathani arogocwo. No mũthĩ ithandũkũ rĩrĩa tũkuaga rĩa wĩra tu no rĩmwe tu rĩo tatũ mũtheru, rĩo thingu no theru no ũhoro wa ma. Na ikĩo ndakwĩra ciarĩ ihengere igĩrĩ na ugi ũyũ wandĩkĩtwo. Biblia ndĩbabanuaga ĩkoiga ugi ũyũ wandĩkĩtwo ihengere-inĩ thĩinĩ. Ndĩtaragana tiguo Pastor Lucy, ndĩtaragĩria no nĩ ugi wĩragwo nĩ wandĩkĩtwo, tondũ Musa nĩguo atũmirwo kere Isiraeli warĩ ithandũkũ-inĩ rĩu. Koguo rĩ andũ aingĩ mena ugi ũyũ me ithako ta Isiraeli. Isiraeli moyagĩrĩra tu ni kwa mzaha tu, meka kĩrĩa nĩ mamenyerete kiugo. Mũthenya ũmwe nĩ kĩairwo nĩ thũ ĩgwĩtwo Filisti, magĩrĩruta kũndũ gwĩtagwo Ebeni Ezeri. Na Ebeni Ezeri gũkũ ũngĩrora mũndũ gwĩtwo Haroni nĩ arĩ na uge ithandũkũ rĩrĩa wĩira hĩndĩ ĩrĩa arĩ mũthĩnjĩri Ngai iria ikaraga kĩgongona-inĩ. Na nĩkĩo onaga no mũthĩ ũyũ tũgĩthiĩ kiugo gĩkĩ gĩtigagwo haha gĩgaikara haha. A pulpit ĩno kana mathabahu maya megũikara haha. Na nĩkĩo onaga kanitha ũkĩrwo Isiraeli maerirwo magayanio, ũrona tũgayanĩtie, twagayanirwo rĩu nĩ ithe Ibrahimu, kwagayanĩtio ro ĩno nĩyo mathabahu. Na indo iria cihũthĩkaga haha ciathondekagwo kana ciathondekagwo nĩ mĩthemba ĩtatũ ya Alawi. Mwathani arogocwo. Koguo rĩ nĩkĩo ũrona ona tũngĩtua gũthiĩ ona tũkue uge ũndũ ũngĩehera haha. Pulpit ĩno no mwendire gũcenjia ndĩngĩehera haha, uge no kana haha tingĩcenjia, mũgũnda ũyũ ndũngĩcenjia, ndũrĩ hingo ũngĩrwo atĩrĩrĩ nĩ tũgũcenjia rĩu twambe gwaka, ndũngĩcenjia. Gĩkĩ nĩ kĩgongona, ũyũ nĩ kanitha ũrĩikaraga atĩa. Ũndũ ũrĩa ũngĩcenjia no twendire gwaka, tũrute igongona rĩa kũmomora, tũmomore spiritually nĩgetha tũhande tena spiritually tukienda gũthondeka kanitha. Koguo Israeli walikuwa wamemzoea Mungu, walikuwa wamezoea kukaa na madhabahu, walikuwa wamezoea atĩ Ngai arĩkoragwo hamwe na ithuĩ, twetia mana agatuhe, twahoya mai agatuhe, twahoya kina agatuhe. Koguo nĩ mamenyerete ithandũkũ rĩa wĩira rĩ kĩgongona-inĩ. Rĩgĩikara hĩndĩ ya Haroni agĩkua, rĩkĩnengerwo mũndũ gwĩtwo Eliezeri, ũguo rĩathire rĩneanĩtwo ũguo nginya hĩndĩ ĩrĩa Eli oire. Eli nake ndarekirwo, nahe Eli ndarekirwo arĩ handover wega kwĩ mũndũ gwĩtwo Samueli, rĩkĩũka moko-inĩ ma Samueli. Isiraeli nĩguo ithandũkũ rĩrĩirwo nĩ Afilisti, rĩgĩtwarwo itũra rĩa Ashidodu. Na gũkũ itũra-inĩ rĩa Ashidodu ũngĩthoma nĩ ũkũigua nĩ ti itũra rĩa mũrĩirwo Ngai, nĩ itũra rĩa rongoragia ngai cia mĩhianano. Koguo moire ithandũkũ rĩa wĩira rĩgĩthiĩ rĩkĩigĩrwo itũra nĩ ta kiugo gĩkĩ kĩoetwo gĩgathiĩ kũhithwo nyũmba, ta rĩu arogi kana diviners nĩ mokaga magataha kiugo, nĩ methanaga na Bible yaku, tondũ nĩ maramenya nĩ yaku, tondũ nĩ ũmĩarĩirie, nĩ ũigĩte mwĩhĩtwo nayo. So makoragwo makĩmĩetha arogi, ahoia shaitani,
ona ngimugurira kamura ati oya Bible ni ndakugurira matiendaga mendaga area woete na nikionaga thiini wa Theophilus tukiuga menyera guthomaga Bible yako menyera kuyunyitaga Bible yako kameikia giveti ugekuira aingĩ matigaga Bible guku iteini tiga gutiga Bible guku iteini wikuagire Bible ti nditu ni njuga Ngai wakwa ti muritu riri ti uni uge wa Ngai ti muritu ugakuo gathi naguo mucii nigetha uthomage weekdays koguo arogi kamenya ati taru muthenya umwe guku kanitha gwa sherirwo gugiuka mundu umwe agiuka agikara haha Pastor Lucy karite tutiirigite haha twari na mathabahu mau mangi koguo nionaga cuba cia maguta mwena uyu na mwena uyu riu niguo uyirie atiriri ino wari kuo ngwiciria ni Thwita wari guku korwo ndihititie akiuga ati arenda maguta maya akiinsist muno na akigia Thwita arenda maguta mara nini na bishop akimwira atiri tutithondekete maguta ni wona twathondeka ni ngagwitira na ni ngakuhe tondu wi mutungatiri akiuga ndirenda maya niki giatumaga insist arenda maya endaga maya niki na gugiuka tena hindi ingi ya Naomi ari ku sister ya mutumia wa Ruben guka tumia Gedivaina Sakorino magiuka guku niguo mokire nigetha tuirige riu haha mokire guitanga maga kindu mangioya gia kigongona riu niguo ati manyitire cumbi mambagie guitaga guku makiuga kigongona giki ni giguthira mendaga kindu niki giatumaga mende kindu kiria kiri haha to ni kindu kina taru mai maya ikehuthire maya digeti mai maya digeti ni ngonyua ngihunjia koguo mai mayo ni ngitua guthie ndingimatiga to ni ngumanyuaga na ni ndamatigia ni mahuthagirwo ni thu tondu ni ngumanyuite na ni ngumahuthagira mai ma altar-ini taru no one mundu haha akiuga renda mai na ka insist ndirenda kindu kiu kiri kigongona-ini niki nigetha thie arute wira uria arenda gukiruta tondu ni ukihutitie nikionaga matiaga nguo iria njeru maiaga iria ciri mikanda-ini ni tondu wa attachment ya mwiri waku na nguo koguo Bible ikahuthika ni ndamuhe story ndi murimo uria ungi ya mutungatiri wa Murang'a andu Murang'a meko guku itana ria ndeto cienyu njoera imoko iguru wa ngure na muoira iguru fiu mathani agoco andu Murang'a mutungatiri ucio ni anduraga ari wa Murang'a ati muthenya umwe ni aturaga windanago na atungatiri gukarutwo atungatiri pastors sijui association sijui pastors akirega akigirio ni Ngai kujoin indo icio ciothe magabanga crusade nake hariria guthi Ngai akamwira ndugathi atungatiri icio ni mamwethire ihinda riraya muno muthenya umwe magibanga mathie makamwethe kanitha-ini wake makimwira atiriri na ni turiganirwo ni Bible rure mangioka tungatiri Bible cio cingari ni atohe Bible yaku Pastor Lucy rehe nake ri akiaga wisdom akigira Bible kigongona-ini akimanengera thaa cia guthi matiacokirie Bible mathire nayo magithie ati makienja irima magithie makirutira Bible iyo tondu niyo ahunjagie koguo ina nginya anointing yake kiria giuthi ukoragwo nakio okorwo ndurwamenya ukoragwo kiunite kiri kindu giaku nikionaga nginya magithukisha na matikorwo na thina na ciana irio tari waciara makorwo na thina ciana icio ciarite koguo kindu kiu to ni ukinyitite ni giaku gitiri undu ungi magethi to ni mendaku ni no tungata uri wari thiini wake magithika Bible makimerutira magongona kuma hu pastor ambiririe thina wa mwiri okorwo na igo story o Murang'a akirwara ndagika ya muthia gikua nie no ndathire Murang'a kanitha haria saba i Murang'a hau saba ni ndathikire pastor wadurire muno pastor wari muyang na pastor ucio arwarire nda yakanaga mwaki
niki arwarire ni kaundu kanini tu ne pastors makinyitana itura riu ni arina ni andu aria mahetwo kipawa kia intercessory ari no horo cio thiini wake ndirakwira horo wa pastor Doi na hindi ndakoragwo Bahasha FM koguo ni ndathiite kanitha wake ngahunjia ria mbere na ria keri no nginya umuthe ni mutumia wake ukoragwo ku kanitha ucio agitwo rimwe agijita tauni akihingurira ngoro akinjira ningiitwo ni atungatĩria a area yo itu mangiite gwika atia ngimwira uria Ngai akwaragirio akwira ndugathie tukiaria nditũire twaririe no muthenya umwe ni mamunyitire ne kuhenererio na nguo cia mwiri ciake na mutumia wake na agicoka akihenererio na ki na mai mayora mona ha akiheo mai kuma hau ndayambĩrĩirie gwaka na mwaki ndathire wiki 3 na tugithima thiko na agikuo no igaga ndarĩo ni atungatĩri gwenda kuga atia uhoro wa kiugo menyagirira kindu kiria giothe kiri giaku tiga guteyangaga na nikio unago ngithie nja wa bururi nimekire kaundu kau mangiri athwiti manyitaga karatathi magagacokia giveti-ini ti tondu wa kuiga thi yawe itheru andu ni mathukire utanukaga bigi ukamite hau ina mata na ina thakame yaku ukamite hau riria mundu agabatara guthukia throat yaku akahuthira kiti kumuguo ndia muguo ndia kwira ati uhoro wa kumenyerera kindu giothe giukite guoko-ini gwaku kimenyagirira nikio rona makienda gukunyita makuguragira kindu kieru nigetha wikire warikia gwikira ni uguo koguo Isiraeli ithanduku riri riari kigongona-ini Afilisti magiturikania oguo kuiyagwo noguo kuiyagwo nginya umuthi ngeithiria muriganitie nake murigani araigua undu ndumugeithie wega cucu mwangi ndugeithie rora wega muri kana ni araigua kindu mwire mwathani agocwo mwire amenyerere ithe tiguo tuina tukauga wimenyerere nduga akoro ndikuga ugaga Yesu ni avata koguo angikorwo hindi andu ni matuikanagia magatonya kigongona-ini na itiigagwo haha na kigongona giakoragwo kiri kigitire o urona giki kigitiritwo no magatuikania magatonya no menye icio cia bangitwo ria Ngai oigaga uria wonaga no kiguo gatagate igagwo guo kimuti gia kuigirira kiugo gikaigirirwo guo getagwo gitugi gia kuigirira mai kigongona-ini ni gwakoragwo na gitagwo te gitugi kiria giacongagwo gia gwithamba moko Pastor Gathu kiu ni gwakoragwo gia gucuria igoti ria Haroni ni erirwo athondeke koguo indo icio ona gatungatĩri magithondeka ti mwitio ci Bibilia-ini cia kunyua mai ciariho cia kuria meza ya Bwana ciigagwo ciothe kigongona-ini no Filisti magituikania magitonya makiya ithanduku ria wira na magithie nario koguo wimenyerere ndugakorwo watigirwo ta Isiraeli na kanitha structure kiria kiri gia bata gikorwo gia kuirwo tene o mundu ni ari kindu na nikio rigwo proverb riga kiheo Ngai aheanite nikio kionagira mundu njira kiheo kiria Ngai akuhete kingiywo ni nduriri kingiywo ni andu githito nikio methanaga nakio matikoragwo na bata na indo ici ingi acha matire shughuli nacio matire na shughuli na talent yaku mina bata na kiheo gikio gift no waheirwo ni Ngai tondu ni gift ni etongagia mundu talent ni ya ugitu gathi guthomera muvira ugathi kwiruta ugikaga tizi no kiheo Ngai aheanite kwi mundu hetwo kiheo gia kuruga michapati athomithagia ciana na michapati uri ungi ni ngwaci na ngwaci no ino mai na no guthambia na mai na gutherukia na hau no andu maiguaga ngwaci icio ni njega koguo wimenyere kiria Ngai akuhete gitikaiywo ni Afilisti utigwo we structure uria kanitha ungiiywo gitigwo gikindu hatari koguo Isiraeli ithanduku ria iyo ria twarirwo Ashidodu riu kirikyo na gumuthi ukiheo giaku kiiywo
gigathie taru ni twiruragira inde twiruragira movie cia Nigeria ria tutoi tuonaga mundu ni ekirwo shufa tukamaka ukona ithe wa Reverend ni iganira shufa arekwo atia kana ti mutiri muona oguo ukona mundu e shufa ukona mundu ni etwo ugetwo ukona mundu ciagwa hau ni real ni uhoro wa ma rwendo ngima kuga ati ni ndingenyitwo ni maundu macio ma saitani na hindi yo kiugo kia Ngai wikaraga nduri muhiu nduri muhoro to mundu ria tangikinyirika ni mundu ria mwamure ti kwamurwo kigogona-ini ati uge ati aria niega ni maitiririo maguta mundu muthingu wina utheru no horo wa ma ucio ndakinyirikaga na niwe maugaga ni mwaki shaitani erahita kauga ona kuhotika ciamure ni moke koguo ri ithanduku rini riatwarwo Ashidodu uguo niguo mundu roho wa mundu uiyagwo ugatwarwo itura-ini riao tondu guku matingiota gukurutira magongona no makuwa roho waku to ni moe kuwitia he muiritu umwe kanitha-ini kuria 44 macemanirie na mundu gate-ini mutumia wa kanitha ati gate-ini ni murango-ini wa kanitha akimugeithia ndakorirwo Ngai andeithie kuhoera muiritu ucio ni iritu aria me kanitha no meguoya akiraga ngimuhoera Sunday ya gatatu ri ucio agithia akimugeithia akimuhimbiria akimura ndakugaira roho wakwa uyu nakiri akiuga amen agithi riu kuma hindi yo athi kuhoya aiguago ciakiaria mugambo akigarurirwo spirit iria yake kieherio ni mwanyita ria kwe cia 44 ni ndienaga cia makanitha itoi cia 44 ru ndakugaira roho wakwa kuma hau na hau aiga amen tondu iga ni gutwike guo koguo spirit yake ki disappear immediately iria yatonyire thini wake ni ocio koguo akihoya thauti yoria niyo aiguaga toro akono cia mumirira na yari bara nene muno kanitha-ini wa 44 muno yari bara nene muno divine smokite mehithite na mateikarire mataumite kanitha riu muiritu ciagikara atua guka kanitha-ini oke anjire ringi agakora ndire kwe kanitha-ini ikarite hugura akona ucio ni ingira kanitha-ini kamwana kaka ni ingira physically ni ingira kanitha agaikara thi aikira niki nigetha amu distract koguo muiritu ciaikarire uguo ginya atarahota kwaria kiambia kuhinyirika ndarari atua kuria ucio agoka koguo ri Ngai atuteithie ni njimweteire muigue kana ni akuire kana ari okuo nikio mukirite uguo wothe mwirutanirie wimenyerere ta muthenya ungi ndirahandaga kwari ndinahota guka kigongona gio thingu no theru ni kuhanda ndirahandaga koguo ngihanda hau ri mutumia akiumana na kuria gwitu Gathanji ni turari na Naomi muthenya ungi nyina Akamau mwathani agoco agiuka akuite irigo rinene muno na ndari anjariria riria riothe thiaga Gathanji aria matoi kwa bishop ni Gathanji na kwa Njuguna ndari anjariria muthenya ucio agiuka na irigo ni de busy Ruben ni thumu arekira magathika nake Kucia gekira bataraitha magathika twi haha na Fred yako mwira i Fred arathimwo ni Ngai nake ni mbembe arabanga mutumia ucio agiuka agiikara hau ndikana Fred ni amuiguire akiuga atiriri icio na ni cigugikura kana agita mwana kenda hete wira atiriri guku nikuo githiri arahanda riu ici ni cigukura kana cikuhia ciothe cigukihia ciothe guku agacoka agoka akanjira atiriri no igå uria meranira nake cio kamwira ati ni ndiui kana ni igukura kana itigukura ni ndiri Ngai akanjira atiriri wagithiri mwaka uyu kugetha muno na no igå uria ndirakuhe cia Tuesday ni Tuesday kana ni Wednesday mwaka uyu kugetha muno na no igwa bakuga ni ikuhia ndaga njugi atia ameni nigetha njoe miario area yake ngimwira ndoraga miario yago narogia itura riri na mbembe ici ndacitha thakame-ini ya Jesu Kristo
na ici ciakwa itikuohwo ndanjaririe abirire iri guturia ririne ni uguo agithira koguo ngwenda kuga ati ndagutiga roho wake mugunda ndute wira wa tuhu wa mbembe kugura mboco minji ndute wira ucio wothe wa tuhu nginya thumu na ki na kioke ohe riu ndoka niguo ndataririe bishop akinjurie tagwo ona ndahurire bishop ngimura hi mutumia wa ndakaria ona ndiahocokire kuhanda ringi ngithi guikara muhaka-ini ngiuga ndikuhanda ringi ngiikara hau nigetha njeterere to ni ndimoi njeterere nigetha uri ugukakaria ciugo icio ngeka atia nga return to the sender. Amen. Koguo Ngai atuteithie na aturirikane na aturuirire na atuhithe. Koguo watwara itura ria Shidodi mendaga gutwara itura-ini riao kuu nikuo makuragagira tondu niwe wetikira. Koguo wimenyerere ni kuri ithanduku ria wira kana ritagwo ithanduku ria kirikaniro. Ni kirikaniro twarikanie na Ngai ati ni turikaraga no thingu, ni turikaraga no theru, ni turikaraga no horo wa ma. Mwathani arogocwo ni kari ko ona ungeriga gutuhetuka hau twina bishop muthuri ni ndindaigua andu makiaria maundu mamwe na nditigirite riu ndi athi ngitigagira Gikuyu akihituka u agitwira atiriri atukoririo hau kamucini ke uguo turaka ndenda guthie gicagi ndikaragire gicagi ndikana twaro ndina miaka 60 ndionire thiage mbere mukage gica no igwo Pastor Lucy no mami twara twarirwe mukuru riu nderire bishop ndikwenda guthi ndi mukuru agitukora gwetwira atiriri bishop ndiakuhecia mundurume nari na nduthi ni murugire guku muke muikare gukwa mashaitani na no guthia rathi murono ritura ria mugwaka murono no ria mashaitani riu niki endaga tuge twitikirie mashaitani no wanaigwa mashaitani ni maroho maguguthenia maroho makuraga maroho makunuha nikio iguaga Biblia gitaririe shaitani no yuga John 10:10 ni muragani muishina munuhi Biblia taririe shaitani ugo niguo atarie. Koguo nake bishop niki nake ni athire na kiugo na ndarorire na thutha tondu kuma hau twambiririe kuhoya. Koguo ngwenda kuga atiriri maroho maitu maiyo matwaragwo kwa Shidodi no niki kiambaga kweherio kiugo kia Ngai ni kuri kirikaniro gio thingu no theru no horo wa ma kimenyerere thiini waku tondu kiu nikio kiambaga kweherio ukamenyera Ngai kwagana gwaku ni kawaida kumbwo gwaku na kumbana ni kawaida guthiurogi-ini ni kawaida kuiya ni kawaida we kuhetuka uguo na kuona gibeti kia mundu gikarite uguo na kuya ni kawaida kwako riria thamiri iri muoyo ikehera thiini waku utwaragwo itura ria Shidodi nigithuthire. Verses 2 tuthome verses 2 ningi Filisti makioya ithanduku riu ria Ngai makiritwara nyumba ya Dagoni thiini makiriga hakuhi na Dagoni. Ati maoire ithanduku ria ki Dagoni ni ki ni Ngai cia ni magwo nikio igure Daudi oire ndegucita maritwa cia ni magwo kana cika grupo kuringana na mihiriga iria mugwanja ndurire iria mugwanja Ngai erire Isiraeli akimwira ndurire icio raciona ri ici nicio cietotoraga bururi-ini wa Canaan na niho merirwo ndurire ici mugwanja ni ngamunengera moko-ini manyu. Koguo Dagoni ni Ngai imwe ya mihianano taru ni kuri Dagoni ni kuri Ashera ni kuri Bali none Bali nayo yahoyagwo ni Isiraeli na ne Bali mamihoete ku bururi-ini wa Misiri yari na baba wa Gideon thini wa Judges chapter 6. Koguo cia ni magwo kuringana no ria riu Dagoni yahoyagwo ni Dagoni Ashera yahoyagwo ni Ashera
Baali yahoyagwo nĩ Abaali, nĩkĩo igwo meitanagia na ngai yao. Nĩkĩo ũraigua ciana cia Isiraeli ciĩtanirie ciĩtirwo Aisiraeli, tondũ Ngai oigire rũu nĩ rũrĩrĩ rwakwa gwĩthurĩra, rũrũ nĩ ruo rwakwa. Koguo ciothe meitanagia na ngai ĩno. Na nĩho rĩrĩa Afilisti moire ithandũkũ rĩu marĩtwarire nyũmba-inĩ yarĩo ya mĩhianano. Koguo angĩkorwo nĩ marĩ altar, nĩ matonyaga altar, na nĩkĩo ngwĩraga kaingĩ na kaingĩ makaga kuona Kristiano, kona Agĩkũyũ, Mũgĩkũyũ wĩtagwo Jakubu, Mũgĩkũyũ wĩtagwo Kamau, ukona hĩndĩ ĩrĩa thweri ciraruta magongona macio nĩ irugaga irio. Makĩrĩkĩrĩria thikũ ciao mahoyaga thikũ cigana? Thikũ? Makorwo mahoya-inĩ thikũ cigana? Ndũtwĩre kĩrĩa nĩkĩo wekĩra uguo chef, na nĩ ũbatiĩ gũkorwo twĩrĩte thikũ cigana? 30. Makĩrĩkĩrĩria mahoya macio mao marugaga iruga rĩnene mũno, irio thaka mũno, nyama cia boiro, nyama furahi, Akamau mũno gu mĩcabaci mĩkarange, mĩcabaci ya white ya brown, njoki nao mũno ũguo makara raini, makeũha maretho. Kana ndũrĩ wa makoro ũguo? Na agacenjia rĩtwa etagwo Amina Wanjikũ. Na agathiĩ ũguo. Ũguo magatonya kũrĩa irio icio. Andũ acio maticokaga kũgarũrũka. Maga kũingĩra kĩgongona-inĩ kĩu nĩkuo kũmoraga kĩmoragaga. Tondũ wa thakame yao, irio ciao ciathiĩ thakame-inĩ. Koguo andũ acio irio ciao ciraraga ngai-inĩ yao. Nĩ mwanyita? Nĩ ta ũrĩa ngũrĩtwo ngĩmwĩra tiga ikũrĩka ciana cianyu icio nĩ kĩbindi gĩkĩ onagwo na mũtikauga nĩ kĩrĩkũ ndigũtigatuĩke niĩ nĩ ndĩrahũraga TV cia andũ. Ithe mũtionaga ngai ĩyo rĩhoyagwo hau nĩ ya ngũthi? Nĩ mũcionaga? Mwana waku akĩrorera rĩ, rĩmwe nĩ akĩenda kũmenya ngai ĩno rĩ nĩ ĩrĩkũ nĩ agathiĩ. Hinya wa maitho, maitho nĩ marĩ kĩndũ gĩtagwo attraction. Mwana ũcio nĩ akerirĩria rĩambĩrĩria kĩrĩa tũrĩonaga rĩrĩ rĩngĩ agathiĩ thĩinĩ. Agathia kũrĩ ngai ĩthondekĩtwo ta ĩrĩa tũronagire ya Brazil. Ithe ndĩathondekĩtwo ta ũguo. Ĩgathondekwo wega nĩ akaingĩra kuo. Nĩkĩ? Tondũ waregire kũmwĩra ngai witũ mũbundithie gĩthaki igongona kana mathabahu ma ngai witũ ũrĩa makagwo, no kamwĩra. No gabatara mahoya manene mũno. Ndigwĩciria kũrĩ ciana ciendete ta ciana ciakwa Irimũ na Beni nginya John. Nĩ mendete mũno. No ngĩambia ngĩmenya nĩ kwambĩrĩria ndikũmera matigacoke wĩrorera. Ngwambia kũmaruta. Ngamaruta mũthenya ũmwe Irimũ akĩnjĩra niliota na ikio kikitu kimekuja usiku. Ngĩmwĩra ni sababu ya kuangalia. Ngĩmenyana ni ngũhũthĩra hau. Munaoch zikikuja usiku mtu asiniite. Mtu asiniambie niombe. Watch tu na usiniambie ni kuombe. Ginyo muthi uyu. Mati watchi. Koguo ngai ici cigagwo cia Dagoni nĩ irĩ mathabahu. Mathabahu mathaka mũno. Thiĩ kũrĩ andũ aya mahoyaga ng'ombe. Mathabahu mega mũno. Irio icio ciao iraraga hau. Rũcinĩ igacoka kũrutwo igatwarwo. Wakora Kristiano mabangĩte raini. Kuma hau thiĩ ũrore kũrĩ andũ arĩa marĩaga kũu thĩna ũrĩa makoragwo naguo. Matangĩkwo total deliverance matirĩ ũndũ ũngĩ. Koguo ithandũkũ rĩa wĩira rĩakuo ihengere igĩrĩ na uge wa Ngai watwarirwo Dagoni-inĩ. Koguo nĩkĩonaga andũ aya makĩiya roho makaũtwara Ashidodi kĩgongona-inĩ kĩao. Makaiga harĩa ngai yao ĩrĩ ya mĩhianano. Maona ĩkĩruta wĩra. Koguo menyerera kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Tiga kwaragia na kila mũndũ. Tiga ku-interact na kila mũndũ. Tiga kũrutithanagia wĩra na kila mũndũ. Tiga kwĩruta atĩ we wĩrutire bata waku ũkoragwo ũrĩ mbia. Tiga gũkoragwo wĩ money minded. Ũrĩruta wĩra ũrĩhwo cia Dagoni na igoka iria wanathũkũma. Wĩrute. Koguo a Misiri maiyaga ithandũkũ rĩa wĩira nĩkĩ? Mũndũ he Isiraeli
niki gitumaga andu moke maiye kiheo kiria kiri thiini waku Ngai ekirite matikorwo na bata no ndungi kunuha mathukagie ciana niki monuhe ciana cioyaga cigatwara ituro ria Ashidodi riao macoke matoro mathabahu-ini mao marutirwo na nikio igua tukiuga nikio na nginya Jesu Kristo kundu kwa mbere kuria mbire gukinya ni gwa shaitani akiuma na kihingoro agicoka gitura ndamuhe watho ndamuhe wathani power and authority moko-ini manyu nikio igua tukiuga tukiharagania magongona mararutirwo rungu rwa iria thino nyumu na riera-ini ni mbuto ya mucukani koguo ri ithanduku riarikie kuiyo kiria githini waku kiarikie kuiyo shaitani ni wakonoga kuiya onuhe na thiathuki na arikie guthuki gwika ati ni yakiheo giaku kia wini gia kugoca Ngai na kiu nikio Ngai akuhete gikuonagire gia kuria no ni gia thie lora urikaga atia uririagira ki urinyuagira ki mwathani arotutaithia koguo hindi iyo Israeli mairwo kiria kia monagira njira ithanduku ria wira thigitwaro kwi Dagoni na riri hindi iria ndi verses 3 ni tuthome verses 3 kana ni munogire tuthi na riri hindi iria andu a Ashidodi ni mwanyita marokire gukira rucini tene rucio ruru rungiri magikiona Dagoni igwite uthio ugatheca thi mbere ya ithanduku ria Jehova magigicoka makioya Dagoni iyo mihanda handu hayo ringi hau Ngai ti kumiunanga mbire kumiunanga tondu ria thire rikihandwo Pastor Lucy toka hanini ria thire rikihandwo ithanduku ria wira rigithire kiiguo hau Dagoni igithie kiiguo haria ngoraga undeithie tu stool tutu tuige haga stool gaka haya ndehera kau kangi kari ugu riri ni ithanduku ria wira riari haha koguo Israeli Afilisti marikinyia Ashidodi uria ungiuga njatha-ini makiritonya kigongona-ini kiao makiriga haha magicoka makioya kindu kiria kiigeni ndugakuhaniririe reke cikari oni ugu magicoka makioya ngai ino yao ya mihianano yetagwo Dagoni yahanditwo haha makimiiga kana kehuthire maya rimo yari haha koguo igikara ing'ethanĩire warora hindi ya Elijah kwang'ethanĩire magongona meri igongona ria Baali na igongona ria Jehova Ngai ria Elijah na ria Baali hindi yo ni Baali ciang'ethanĩire na kiugo kia Ngai tondu kiugo kia Ngai ti umuthi kianageria kugerio koguo hindi ya Elijah kiugo kiaigirwo haha na Baali makimiiga hau magita Baali ndietikire andeithire mwaki ndiakanire no riria Elijah etanire koguo naguo haha Israeli kana Filisti mathire makiiga ithanduku ria wira haha riking'ethanira na Dagoni na nikio rona macio mari thiini wa Old Testament thiini wa New Testament nikigongona kiriko thiini wa ngirora thiini wa Old Testament ithanduku ria wira to hariirwo ni Afilisti riaigagwo riathia rikaigwo na ngai ya mihianano riathia rikaigwo na ngai ya mihianano thiini wa New Testament ti ithanduku riaigirwo rio ryenyewe ni Jesu mwenyewe aking'ethanira na andu aria aganu muici nigetha ugi uria waritio haria thiini wa Old Testament magitaririo uri live makiona Jesu abo haha makiona makuhanirie na muici haha uguo koguo riu riria mokirire rucini tondu ngai yao yehandite u magikora egwite mbere ya ithanduku ria wira na yaguire niki giatumire korwo egwite ni kiugo kia Ngai kiugo giki kiri hinya gutiriki ungirugama wega na kiugo giki gutiri kindu kingitiria
Thina uria utumaga andu matorio ni kutosimama na neno la ukweli, ni kutosimama na utakatifu, ni kulichukulia neno kwa mzaha. Huna gutiri ndurikoro wi mugiriririe wikaga undu wothe ukiuga Jesu ni mwathani. No kinya kanitha Ngai ndekera mehia maria mothe njikite tuiguire tha no turirikane. Rimwe tu Ashera ni onire ona kuria thini wa bururi wa Misri. Hinya wa Ngai ni waigirwo na Ashera. Hindi o ti thanduku ritiari kuo, ni hinya wa Ngai. Hinya wa Ngai ukiikorwo mwena uyu, Ashera igikorwo hau na ndiokiririe mwana wa Farao. Aku akimutwara Ashera-ini one kana ni ekuriuka, ndariukire. Koguo kiugo giki tukiruta atia? Kiugo giki no ugirire nikio uraigwa Daudi aroigire ona ingiara uriri wakwa kwa ngoma kuu ritho ria Ngai no riranyona. Koguo kiugo giki tutibati gukioya uria tukioyaga. Giki ni kiugo ni njira. Uraigwa Ibrahimu ageririe gugitariria, augire tu kiugo kimwe njiri, oigire tu oro aikara kirigo ni ati ingihota. Musa etirie ati Ngai amwetirie ati to Ibrahimu amwetirie Jehova njiri. Musa amwetirie ati Nisi amururirie kigirie ku akigeria uri ingimutariria kiuga uyu ni Nisi ni Federa akiona ni atoria bara. Koguo ri giki kiugo menyerera kiria kiri thiini waku gitikaio ni mucukani. No kiugo ngenda no kiugo ni athuri a kanitha Pastor Irungu, no kiugo ni atumia a kanitha aya murauga nao mwathani agocwo, tondu kiugo giki ni wakiigua urero usiseme uongo. Limekukatasha hili neno kusema uongo. Tunapomaliza ibada ndio wewe umeketi chini, mko pale katika mazungumzo, umeanza kusema ati uko kiigua gocio uri otiruuru wo igutariria kihunjio ucio nginake kugo ni kwanza kunogagia na makara mau make mairoi ucio nginake akamwira ekunogagia ni kabrada kagu ekirete njuiri-ini. Ameanza kusema tondu Biblia igate thini wa Proverbs 16 Ngai athuire rurimi rwa urongo. Koguo kiugo ikigitie ndugitikire kiugo nikio urona kuri andu aingi taru twi bururi-ini wa Kenya, mutu wi iguru, maguta, kila kindu, lakini ithu tutiri ha kuhoya ati uchumi wende chini. Maandiko mariga aria mari no thingu andu aria Ngai magatura ni tondu wa witikio. Na huu ndio wakati tulikuwa tu tunasoma kusoma kwa masikio, theory tu ile tunasoma, lakini wakati tumewekwa practical. Koguo kwa mundu uria muthingu gutikwaga mutu. Koguo korwo ni wagite withuthurie koro thiini wite kamucemania. Kwa mundu uria muthingu ndekwaga school fees, tondu si kwa sababu ati ni uchumi, hapana. Aroiga niwe njira, Jesu niwe njira, niwe ririanga muono na nienega kena dam. Koguo giki kiugo agikorwo nikio githire ikiharagania bururi wa Misiri na mahura 10, giki kiugo gigituma Ashera yaigirwo mwana wa Firauni ndiokirire to nikio kiamuragire. Giki kiugo gikiigwo mbere ya Dagoni gikiete manga ndagika mwisho no kuigwo ria giatemangire Dagoni. Gikiigwo mbere ya Ashera thini wa Judges 6. Gikiigwo mbere ya Ashera, gutiri handu kiugo giki kianaiganio na Ngai ya mihianano kianatorio. Kwa hivyo ni hinda riega ria itikira kiugo giki gikarigiri thini waku, kwa sababu wakati wa Musa agikorwo ni giatumire Israeli me bururi-ini wa Misiri, gikigayania Israeli na Misiri, gigituma kiugo giki gigitwara gikuo kwa Misiri. Kiugo giki o bururi-ini ucio gicoka gikigitira Aisiraeli me haha. Koguo ndireraga Ngai kiugo giki ndiragiathiririe kuri mundu ugiathikagira, tondu Biblia iga thini wa Revelation chapter 1 verses 3 gukena na kurathimo ni guthoma ugi uyu
awĩigue na wathĩkĩre. Koguo ndĩra Ngai ugi ũyũ ndĩraũtũma kũrĩ arĩa mawathĩkagĩra, ũmahe 300 ona mũtu wakinya 500. Kiugo gĩkĩ kĩmahe mbeca, tondũ kĩroiga nĩkĩo gold na silver, kiuga nĩ ciao. Na maandĩko mariga thĩinĩ wa Malaki 3 atĩ ũrĩa ũroka Ngai akĩarie kanua-inĩ ka Malaki oigire atĩa, nake ũrĩa ũroka nĩ mũtheria wa betha na nĩ mũturi. Nĩ mũigua kiugo gĩkĩ? Koguo ndĩra Ngai tonya kũrĩ arĩa mathikagĩra kiugo gĩkĩ. Mũtu wa kinya 1000 ithuĩ tũtikarĩre raini-inĩ na maandamano-inĩ wĩ bũrũri kana tũtindage atĩ kwa MCA kwa magavana. Ona mũtu wa kinyia 1000 hili neno litafanya njia. Taririkana hĩndĩ ya andũ arĩa maikarĩte harĩa nja wa kĩhingo. Kĩarĩ kĩhingo kĩrĩkũ? Kanitha wa Ngai. Samaria. Aha. Marĩ andũ igana? Andũ 4. Angĩ maruga 3 angĩ 4. Marĩ andũ igana? Mekire atĩ nĩ kwarĩ na irio bũrũri-inĩ wa Isiraeli. Gĩtũũro-inĩ gĩa Isiraeli gũtiarĩ irio. Nĩ wĩigua handũ mokire kuonwo nĩ president? Nĩ wĩiguire? Kana handũ macereirwo nĩ ambassador mũna? Ngai athondekire njĩra, tondũ gĩkĩ nĩ gĩthondekaga njĩra. Koguo kiugo gĩkĩ nĩ ihoya rĩakwa, twĩtĩkire kiugo gĩkĩ kĩingĩhĩre thĩinĩ witũ, na tũgũkĩgweta na kanua, reke gĩikare nginya na ciĩko. Wone kana cukuru cigũkinya cigana, tiga kũmaka nĩ university atĩ ciana cia university cirerirwo nĩ cihererio kĩ. Tũtirĩ ho gũteta, ithuĩ tũtirĩ ateti. Ona kana nĩ atĩa kiugo gĩkĩ nĩ gĩkamenya ciana citũ nĩ iraingĩra university, gĩgathiĩ mbere gĩthondeke njĩra, tondũ nĩ ihinda rĩa kũhingia uge. Koguo ndũkae gũka kanitha, Ngai ndoka gũkũmithia uchumi ũyũ thiĩte na igũrũ. Ndoka athĩkĩra kiugo, gĩtwarane nawe, gĩikaranie nawe, gĩgũthondekere njĩra. Tiga kũmaka nĩ wĩra. Gĩkĩ nĩ kĩrivaivigi, nĩ kĩriũkagia nginya wĩra mũkuo. Gĩkĩ nĩkĩo kĩhea mũndũ wĩra. Angĩkorwo Filisti makĩiyaga nĩkĩ? Matirenda kũrekia Dagoni, no nĩ marenda kiugo gĩkĩ tondũ nĩ makĩũĩ. Tuina rwĩmbo tukauga kiugo gĩaku nĩ tawa ngoro-inĩ yakwa, na ningĩ ya magũrũ makwa. Koguo ũguo nĩguo gĩtariĩ. Wĩhoke kiugo, weterere kiugo. Kwĩ mũtumia ũrĩa warĩ wokĩte gũtahwo twana twake, ekire atĩa? Kiugo gĩkĩ kĩamũtuire mwene kĩganda gwake gũgĩtuĩka nĩ tondũ tũkorwo na industrial area na gũkũ ma industry, agĩtuĩka nĩ ũrathondeka maguta. Matiamenye ndarĩ na macini, ndarĩ na ũgĩ, but hili neno gĩtiatũmire ciana ciake ithi igatuĩke ngombo. Koguo nĩ ithuĩ tũbĩilĩte kwaga gwathĩkĩra kiugo. Ngai tũmũinaga na kanua kũrĩa kũmũina tu, Jesu nĩ mwathani honokete na no ndĩrathi matu-inĩ. Hebu hili neno liwe vile maanisha yale maneno. Unaposema umeokoka, juko-inĩ ũgĩraga kĩ? Mũciĩ-inĩ kũgĩraga kĩ? Kirabu ũgĩraga kĩ? Icera na andũ arĩa marongoragia ngomi na maũndũ marĩa mangĩceraga nao nĩkĩ? Wahiũha, wahora ũhore. Koguo twĩ thĩinĩ wa verses 3, na mwarimũ gũkũ nĩ mũkũgũra thaa nĩgetha tuonage thaa. Kiugo gĩkaiga atĩrĩrĩ, twĩ thĩinĩ wa verse kĩ? Atĩ na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa andũ a Ashidodi marokire gũkĩra rũcinĩ tene, rũciũ rũrũ magĩkĩona Dagoni ĩgwĩte ũthiũ ũgacitheca thĩ mbere ya ithandũkũ rĩa Jehova, magĩgĩcoka makĩoya Dagoni ĩyo makĩmĩhanda handũ hayo rĩngĩ. Atĩ nĩ Afilisti rĩrĩa mokĩrire Ashidodi, tondũ yaiywo nĩ Afilisti yaneanirwo kũrĩ Ashidodi, no rwarĩ o kĩndũ kĩmwe tu. Nĩ ta ũrĩa haha tuge andũ a Zimmerman
mariye marirehere andu a njatha-ini riu kungituika ni a njatha-ini korwo ni Biblia a njatha-ini koguo ri athia iguo kuu i hau mbere komete kiri gitumire gwe na mbere thiini wa muhiriga wa Muisiraeli nikio wathoma thiini wa Genesis 18 wonaga Isiraeli Abraham riria cereire Jehova Ngai ataikarite murango-ini wake hauja ahurukite atira maithoni arume atatu thiini wa muhiriga wa Muisiraeli ni tuyitwo maundu maingi muno taru uri muonaga thweri igiturumithio thiuguo igikaga uguo wari mutugo wa Muisiraeli uguo niguo agocaga Ngai wake tondu uguo niguo athuri 24 niguo mekaga mandiko muigaga ciumbe ire muoyo cithiaga ikianagirira nicio cianagirira athuri 24 matianagirira koguo ciumbe ithia ikiuga guthera wi mutheru guthingata ithiaga na mbere na igacoka na thutha ikiuga guthera wi mutheru na igathie na mwena tondu cimaitho miena yothe na wathuri aya 24 maigua ciugo icio ati magaturumithia makaruta thumbi ciao magaturumithia mbere ya giti gio thamaki ari njira ya kwinyihiria thamaki ucio wothingu no theru koguo nikio rona Dagoni ino yaguire mbere ya kiugo igitia kiugo giki na igikiambararia mwathani arogoco ikimenya kina hinya verses 4 ikaigana ningi riria marokire gukira rucini tene rucini tene rucio ruru rungiri makiona Dagoni igwite uthio ugatheca thi mbere ya ithanduku ria Jehova naguo mutwe wa Dagoni na hĩa cia moko mayo me cieri igikorwo itinikite ire o hau hingiro-ini ya murango wa nyumba Dagoni ndiri kindu kingi yatigiirwo tiga o gicunji kiu kingi kia mwiri wayo tareke tuthome verse 4 turi ithuothe ambiririe ningi riria marokire gukira rucini tene Amen kanitha wa Ngai ati Dagoni atinikire hĩcia moko mayo meri na mutwe wayo na kikingi itinikite irio hau hingiro-ini ya murango wa nyumba Dagoni ndiri kindu kingi yatigiirio tigo gicunji kingi kia mwiri wayo moko mari mwena nikio wiguaga Jeremiah mandiko magatariria twaheirwo hinya wa kumunya kuharagania gutuanga kunanga ucio wothe ni tuhetwo no shaitani ndaheirwo uhetwo no ti kuri mukristiano ni kuri mundu thomaga uhoro uyu akaigua uhoro uyu na akawathikira wathoma thiini wa New Testament ugakora kwari andu metagwo Ariaskeva metagwo atia mandiko moigaga mari ki oruri mathire gukoma daimono no horo cio ndwari thiini wao koguo tukarora kiugo tukona atia kiugo giki kiahotire gutuanga Dagoni nikio ndirenda witikie kiugo giki kiugo kinyiteirwo ni Hana wa Panueli ahika magikara na muthuri wake 7 years after 7 years muthuri wake agikua akinyitira kiugo gikimuhe guikaro kanitha-ini agiikara kuo agitura kuo kwanza maandiko makaiga ari prophetess na
nĩ arathaga nake nginya ũhoro wa gũka kwa Jesu Kristo. Na rĩrĩa Simeon ayoneire Jesu Kristo nake akĩmwĩonera hau. Kiugo gĩkĩ gĩtũma mũtumia ũcio aikare mĩaka mingapi? 89. Kiugo gĩkĩ ndathire gwaka kwa mũthuri, ndathire gũtũra kanyũmba, ndaikarire mũtũrĩre wa thĩna nĩ gwĩtĩkia kiugo kĩrĩkũ, agĩthoma akĩigua ũhoro. Ndathire gũikara kanitha ta ariũ a Eli, ona mũthuri mũthaka kanitha-inĩ akamũhuria, ona mwanake mũthaka kanitha, athire gũikare mũtumia mwĩtigĩri Ngai. Na hĩndĩ ĩyo ndarĩ wa ndigwa, ndakinyĩtie mĩaka ya gwĩtwo mũtumia wa ndigwa, arĩ mũtumia mũkwĩre nĩ mũthuri. Na kiugo gĩkĩ gĩkĩmũgitĩra, gĩkĩmũrora. Rora mũtumia ũrĩa waurĩte makĩria ma mĩaka igana, aurĩte mĩaka igana? 12. Kiugo gĩkĩ rĩrĩa acemanirie nakĩo, ũmenye mũtumia ũcio arĩtwo nĩ mandagĩtarĩ, agathira, ndarĩ kĩndũ onete o mbĩrĩra. Acemania na kiugo gĩkĩ akiuga nĩ atũre muoyo, koguo gĩkĩeheria gĩkuũ. Na nĩkĩo ũrona kiugo gĩkĩ nĩkĩo gĩatũma Dagoni yunĩkange moko, hĩa cia moko mayo ĩkiunĩkanga, ĩgĩtigwo kĩmwĩrĩ tu, nĩkĩo kĩaitigarĩte kĩika. Nĩkĩ? Nĩgetha ũmenye hinya ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa kiugo gĩkĩ. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩngĩruta wĩra thĩinĩ waku. Na twerekeire gũkinya harĩa tũrauga, tuina rwĩmbo tukauga na tũtirĩ tũrahũrana mbara, aratakwa tũtaitĩtwo thakame, ona tũtarĩ tũrarengwo mĩtwe, ona kana tũgaikio nĩ kiugo gĩkĩ. Rĩu ihinda rĩu rĩkiuga rĩkinye, wĩthomere kiugo. Tiga nĩkĩo ũraigua Biblia iga we wĩna mũthuri ikara ta ũtarĩ. Tiga gũtuaga atĩ ciana ciakwa no irĩhagĩrwo cukuru cithomaga na igeka kila kĩndũ nĩ mũthuri. We wĩna mũtumia, we wĩna aciari, ndũkaige mwĩhoko waku he harĩ aciari. Ika mwĩhoko waku harĩ kiugo gĩkĩ. Ithe tũtionire mũtumia ũrĩa warĩ na ciana igĩrĩ nĩ oki mũthuri wake nĩ akuire na arĩ mũnabii, arĩ thiritũ-inĩ ya Elisha. Mũnabii. Mwathani arotũteithia. Kei tũrũgame na igũrũ. Tondũ nĩ ndĩona nĩ mũracũnga. Mũroiga nĩ ndĩmũikaririe na bishop wanyu ndamũikaragia. Ĩra ũcio ũngĩ mũgeithĩrie mwĩre no reverend arĩ ũgũkũ na Sunday. Koguo nĩ wanoga tene. Mũgeithĩrie rũmwĩre ũguo. Mwĩre na nginya rũciũ gũkũ. Kiumia gĩkĩ ciumia ici ciothe. Mũgeithie hi-fi. Mwĩre tiga kũnoga tene. Mwathani atũteithie. Koguo wĩtĩkĩra kĩ? Ĩtĩkĩra kiugo gĩkĩ. No korwo ndũrĩ mũhonoku, ndũrĩ mũkũre, tiga kuga wĩ mũhonoku. Tondũ gĩkĩ kiugo kĩrarega andũ, gĩkoraga gĩkauga niĩ ndikũĩ. Rũgama wega na kiugo gĩkĩ. Thũra maũndũ marĩa mathũirwo nĩ kiugo gĩkĩ. Enda maũndũ marĩa mendetwo nĩ kiugo gĩkĩ. Koguo Ngai atũteithie na atũririkane nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Verses 5 ikaiga atĩrĩrĩ, tondũ ũcio rĩu mũgũthoma mũrũgamĩte, mũtigaikare thĩ, ona niĩ ndikarĩte thĩ. Ĩyo nĩyo punishment tondũ wa gũkoma. Na rĩngĩ nĩ mũndũ ũmwe wakoma. Tondũ ũcio hatirĩ ona thĩnjĩrĩ Ngai a Dagoni, ona kana mũndũ ũngĩ ona ũrĩkũ warĩa matonyaga nyũmba ĩyo ya Dagoni, ũngĩkinya hingĩro-inĩ ĩyo ya Dagoni kũu Ashidodi ona ũmũthĩ. Twarĩho Dagoni ĩgĩkwo ũguo atĩ nginya ũmũthĩ ũyũ mathabahu-inĩ mau mao gũtirĩ ũkinyaga. Nĩkĩ? Tondũ nĩ hinya wa Ngai warekirio rũe na Ngai. Na nĩkĩo ũrona kiugo gĩkĩ nginya ũmũthĩ nĩ kĩrarũa nago na aragũri. Tũrerĩtwo nĩ pastor ũngĩ ũkĩte kuona bishop, akĩmwĩra ũhoro wa gũkũ njatha-inĩ. Tũgĩũka gũkũ njatha-inĩ twagiagwo nĩ ago mũno. Na arogi rĩarĩ itũũra ũgwati. Ona andũ angĩ matiaiguĩte itũũra rĩrĩ maiguire ngĩ rĩgweta, makarigwo nĩ kũkũ. Rĩu atwĩraga agatwĩra, tondũ nĩ twagiagwo nĩ tũcucu tũrogi mũno, especially atumia. Ndingiuga ndanona mũndũrũme mũno ta atumia hĩndĩ ĩyo tũgĩthiĩ thaa kenda tondũ twaikaraga na haha.
Hindi tugithii tondu tugithi wira thaa 9 tuokagira guku tukahoya tugathi gutihingo tutamakoraga afu ndio tutiirigite ni ukumakora kanitha guku ti guku thiini guku nja riu eriga gutwira atiriri oro riu arokite ati arogi acio aingi makuite tucucu tu na atumia acio makuite muno na wale angi makonja maguru mwathani arogocwo nigetha metikie ni kuri hinya wa Ngai na ngikorwo ndu uri angi ni marona haiya hinya wa Ngai ni uraruta wira ni urute wira thiini waku ndari metwo niwe uregete gwitikia ugi uyu tau thiini wa bururi ni turona kuri andu aria kuri opposition leaders na kuri aria mari thiini wa government tunasikia matamshi hao wanasema hivi hao wanasema hivi wanarushiana maneno no mararushiana maneno kuri aria mari mwono wa government mana support government aria mari mwono oregani makareka support mwono oregani na ithui tondu ithu tutikire twa ya miene yo yeri ithu tutiria government na tutiria aregani ithu turia Ngai ithu muga haha ithu othe turia Ngai munene koguo ithu tutiria baba ithu tutiria Ruto ithu turia Ngai na tutigutonya siasa-ini ciao no ngahe siasa cikurehagira gya kuria na gya kunywa ithu turia Ngai tuiki uria Ngai arenda koguo gitikie ugi uyu support ugi uguo roigo mara support andu ao ri ndiraga Ngai ni ndirabatara courage ndirabatara strength eno menayo uria mundu arokira kaririria kauga akaririria mundu wao kauga no ni ndi wa baba na ndigwitikira hutia baba mutuone guku ni mugutwitikia ana makauga hutia Ruto ni mugutwitikia guku riu ithu turaikaro no ndore maraikaro guo niki aria maraita tugege ithu tutiri tuge ithu turia Ngai tuhingite matu maria tutikaigue uge wao muiga tutikaigue uge wao twitikie Ngai na wariririe kiugo giki ugitagitikie tu ihinda ria mweri umwe ugarurire uhinge tucira tuothe twa waganu ithe ndo tuwe gutire mundu tewe Mrs. Rongo we ndiwe we chair lady mundu ndiwe we ni ndiwe tucira tuothe twa waganu tuhinge uhingure tucira njire mwe tu yagitwari urekererie kiugo wone uria gigwika Daudi riria tigire itheru riria thaithire Ngai akimwira hundurira gikeno kio honokio amwiri uguo niki ni itheru atigire na kiugo akirie atia riria atigire itheru na kiugo gikimwoya gikirugamia bara yake na Samuel na Saulu kiugo gikimwoya atafati gukorwo muthamaki gigituma ikarira gitegio thamaki akihumbwo akiinirwo ni kiugo giki riria imire njira-ini cia Ngai kiugo giki kiamwiririe atia uthamaki ni ndauruta nyumba-ini yaku nduri hingo gacoka nyumba-ini yaku ni witite thakame tondu kiugo giki hinya koguo ri keitu ikare thi nigetha turikiririe witikie kiugo ndia guthingiriria o undu umwe tu gwitikia kiugo na gwikuria giathanite na gukirumirira wone uria gigugwikira gikuoya twana giturihire cukuru giki ni githomithagia wone kawira kau gaku ona mari macani bamwe kana kiugo giki wone uria gigwika andu mariga gwatiriri mundu uyu areka undu uyu na kindu giki makaga gwitikia no ti tondu wa kindu kiu ni tondu wa Ngai uria utuire muoyo na aturaga muoyo koguo tukarikire tukaiga no riri verse 6 no riri guoko kwa Jehova gugikiumira andu a Shidoni muno akimanina akimahura na murimu wa Ngai kuitura ria Shidoni riu riene ona mihaka-ini yario riothe mahurirwo na ki kamurimu kani wari ni monyite ta ndika Biblia-ini yaku urore maandiko matinaiga ndwari moiga ki maiga
Tarekei tuthome ithuothe verses 6. Na Pastor Irungu tutongorie na microphone nigetha matige kurirwo. Twambĩrĩrie. Wa Jehova ũkiumĩra andũ a Ashidodu mũno, akimanina na akimahũra na mũrimũ wa Ngai kũu itũũra-inĩ rĩa Ashidodu rĩo rĩene, ona mĩhaka-inĩ yao yarĩo yothe. Nĩ mũrimũ wa Ngai kana nĩ wa Ngai? Wa Ngai. Ndigũĩ nĩ ndathoma Gĩkũyũ ũru. Atĩ ekirie atĩa? Sorry. Mũrimũ ũcio tu Ngai ciũkaga haha. Kaigua mũndũ nĩ ambĩrĩrie kuga ndĩna throat infection. Haha tu makarwara magakua. Mũrimũ ũrekagĩrĩrio nĩ Ngai. Mũrimũ ũrekagĩrĩrio nĩkĩ? Nĩ mawagano. Mũrimũ ndũrĩ ndawa. Mũrimũ no ngĩthi kwĩ ndagĩtarĩ agũcokagia mũciĩ. Hingo ciothe ũngĩkaigua ndagĩtarĩ ambie gũkũria na kwanyu nĩ kũrĩ mũndũ wĩ mũrimũ ũyũ. Ukamenya ndauma haha he ndagĩtarĩ ngũthi kanitha ngahere. Mũndũ arutaga igongona rĩa ũheri. Mũrimũ honagio nĩ Ngai nĩ kũhera. Nĩkĩo ũrona Jesũ ahonia andũ amwe ameraga nĩ warekerwo mehia maku. Tondũ mũrimũ ũcio wokĩte nĩkĩ? Nĩ kwĩhĩria Ngai. Koguo andũ a Ashidodi tondũ wa kũiya ithandũkũ rĩa wĩira makĩrutwara kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ya Dagoni, Ngai akĩmanina akĩmahũra na mũrimũ wa Ngai itũũra-inĩ rĩu rĩothe nginya mĩhaka-inĩ. Nĩ korona ĩtararĩ. Tarĩu ciana citũ nĩ igathomaga atĩ mũthenya ũmwe aciari itũ nĩ mehĩirie Ngai magĩka maũndũ ma waganu bũrũri-inĩ wa Kenya. Nginya mĩhaka-inĩ ya bũrũri wa Kenya nĩ kwarĩ korona. Yarĩ kila handũ. Andũ makĩrwara na biũ andũ makĩona biũ ya nĩ gũkua. Nĩ gũthiĩ marathiĩ. Arĩa Ngai endire kũhonia akĩmahonia. Arĩa Ngai endire gũtwarwo kirini na ndorio kĩũria. Niĩ nĩ nderoreire Bishop akĩrwara piũ korona. Piũ kana tiguo Njũgũna. Arwarire piũ. Nginya we mwenyewe akĩambia kwĩgaya. Nginya agĩũka kũinĩra rwĩmbo rũmwe haha. Aikarĩte thĩ. Ambie gũkorora atakĩ. Na niĩ twakomaga nake na tũikarire nake. Ũguo twaikara atĩ nĩ arwara ndiamũtigĩra tondũ kwarĩ thĩna. Aikaraga ngari-inĩ. Mũira wa andũ mũtware thibitarĩ ndakagia ngari thaa. Ikorwo yahiũha. Ihiũhe ndaka ahũrwo nĩ kaheho. Akororaga non-stop. Koguo niĩ ndeyoneire gwakwa korona nyũmba. Ngai agĩcoka agĩka maũndũ manene. Maroranĩire na mũtungatĩri ũngĩ. Na mũtungatĩri ũcio ndasurvivire. Ngai aroririkana family yake. Ũguo agĩthamba maĩ bafu ĩyo nĩtwagũrĩte matawa ma thitima. Koguo ndamakagia ta matandatũ. Bafu ikũrũ niĩ nginya ndiahotaga tondũ ngĩmũthambia. Ndiahotaga gũikara kũu nĩ rĩera. Agĩcoka kuma hau ndagĩka ya agĩkĩhura rĩu nyingĩ nĩambĩrĩria gũkorora. Akororagwo kamũiguĩra tha. Akaga hinya. John ũramuona haha mamũkuaga na rumbe marutaga wĩra mũnene mũno. Makamũkua makamwambatia. Na Ngai ndetĩkĩrire. Koguo rĩ ciana citũ nĩ igathomaga. Na nĩ igakorwo na ithaburia rĩrĩa arĩa makuire na arĩa Ngai amaiguĩrĩire tha. Koguo wĩtigĩre Ngai. Ngai ũcio ti atĩ nĩ kwaria tũraria ũhoro wa aliyetenda. Tunaongelea Mungu ambaye anayetenda. Juzi tumejionea nchi yetu imekuwa kavu. Hamna chakula ya kutosha katika nchi yetu. Gũtirĩ na irio cia kũigana. Mwathani arotũteithia. Gũtirĩ nginya mbembe, gũtirĩ nginya kĩndĩ. Wa Rift Valley na gũtirĩ mbembe na nĩkuo kumaga mbembe iria nyingĩ cihũnagia andũ a Kenya. Gũtirĩ. Mũndũ ena tũbebe tũigana tũnini. Rĩu mũndũ arageria gũtũrora. Ũguo ũgatũrora na njĩra yothe. Mwathani arotũteithia. Koguo rĩ bũrũri ũyũ nĩ tondũ wa kwĩhĩria Ngai tondũ Ngai nĩ athũrĩte Ngai ya mĩhianano. Na nĩkĩo ũrona igire ũndũ-inĩ ndũkanagie maathani-inĩ 10 na Ngai ĩngĩ.
Koguo Ngai agika ati amahurire ni Ngai na nikio igua koria mundu kaigua ati arakuire ni guthio ni mutwe akuaga uguo kiri murimu ni kuri guturwo ni mutwe ndwari ni kuri guturwo ni mutwe murimu ni kuri depression ya ndwari na ndwari ni honagwo na ni ri dawa ni kuri depression ya murimu na ndangihona no guthia thiaga nyumu tigo ndurona andu marwarite TB ni nderoreire mwanake wari guku wetagwo Thwitaro arwarire ahonoka oka guku kumbe ari na thina wa TB yo oka guku igituthuka na ari na thina muingi muno tungikamenya idio maikara na brother yake haha Zimmerman niguo tumuoe tukimurehe nigetha tumwethe tukimukomborera haha handu haria turithia kumuna ni kuri na ni ahonire na ni mwego muthi uyu ni kuri TB murimo ni kuri TB ndwari na TB ndwari ni uheagwo dawa kanywa na citire side effect koguo kiugo giki nikio kiarehire ki murimo wa Ngai agitagwo Ngai nikio kiarehire ikuo kuri Ashidodi kiugo giki kiria we uraiga ni honokete Jesu ni mwathani twatinda kanitha na twahunjirio wega twaro tutigane na Dagoni na ni uramenya we nacio wehithire kiugo giki kirogukania na kirokugiria na njira ya riri gukuhe ukiririria kwirira na kugaruruka waga kwirira na kugaruruka ndugathibirira-ini kiugo giki gitananitie uyu aretuaga ni wakwa no ti wakwa koguo Ngai atuteithie na aturirikane koguo na ni kiugo giki kihonanagia o giki tu no kio kihonanagia na giki nikio kiumbire na nikio kiuraganaga Isaia 54 iraiga atiriri ati kiugo giki nikio gitumaga ciana igakoma mwena wa urio na mwena wa umotho ndaini ya mutumia kiugo giki na kiugo giki nikio gitumaga ciana igaciarwo uguo niguo kiugo giki kiroiga na no kio kiuragaga nginya ciana cia ngenge ni mwagitigira na kanua kana na ciiko riu garurira no cenjie na ugema kuma umuthi thini wa verse 7 ikaiga atiriri tuthome turi ithuothe Pastor Irungu twambiririe verse 7 na riri andu a Ashidodu mona ati uguo niguo gwaikara magikiuga atiri ithanduku ria Ngai wa Isiraeli ritigoikara guku na ithuĩ ni undu guoko gwake nigugutumira muno ona gukomera Dagoni Ngai itu no igo no metikitie Ngai yao ati moigire ki ithanduku riri ria wira to ni riregaga Ngai nikio rigwa rugaga nduma no theri tingitwarana koguo wakinya maganu-ini wi mawaganu-ini kiugo gikaiga nie ndimoi na nikio na kuri andu aingi mahonokire no tondu kiugo giki uriria wahonoka ugatherio na thakame ya Jesu Kristo ni kuri kindu gikikaga thiini wa mundu acenjagia physical appearance ona ti nguo icenjagia we mwenyewe ni acenjagia ona mundu yena kariri ena kakindu ena koitangihota gutariria niki ni acenjagia mundu wahonoka agatherio na thakame ya Jesu Kristo na maanisha acenjagirio physical na aria angi ni kuri mundu uhonokaga agacong'ia niki tondu urahonokire lakini hujamaanisha wakora ya mwana kauga atia ya mwana ni ikaga atia ndingiitwo ndi hau ithie kuria ungi niguo njirire na ni pastor kijani ya mwana tondu ndiri na mehia ni ya mwana na nguriire uguo maitho ngimwira mandiko maruga ureka uruthi na mbere na gwika uru ngimwira kinyue nginya riria kiugo gigoka gikwire atia utige kunyua koguo twathoma verse 7 yatwira atia ati Ashidodi mona uguo waikara ti ati andu matiyoneire andu makona kenyera huru na corona Kenya niwe yo Ngai niomia irio ciage watuika tutiri na irio tugwikate na niguo tuciarania niguo twina ciana nyingi
nakio kiugo gikoiga nakio ri ni inde ria guikara mundu uria ati tuina tukauga irai andu aria thingu mari igererio mao na muiturire yao no ikagirira koguo mundu uria muthingu ndeguthinika na ndakarugira ndironire tindi taarifa ati muciari umwe aronire ngui ikara nja thiku ithatu aramithĩnja ararugira ciana kwanyu gutikana ikare uguo kiugo giki kirathondeka njira giki giatumire Isiraeli miaka 40 Isiraeli matiarugamaga rugendo-ini mathia magakoma matiaumire kuria na tent tutiu kuria tent cioimire miaka iyo 40 matiacenjirie nguo kiugo giki gikimahumba nikio kiugo uria kiagaruraga nguo no witikie mundu taru ningiuga ati nguo ino niogoka nayo rucio wane Wednesday munyone nayo ona mutingeikara haria ndi mutingeikara no Isiraeli ona matiamenyaga gwiciria marokaga rucini makona wena niagurire shati njeru makairana we muthaka no wa mathambagia no wa mahuraga marutaga maguta ku ucokie ati wathi kumbwo ni muthuri wethere ciana nguo wathi kumbwo ni mutumia wiyethere nguo ilhali for 40 good years Israelites mewiru-ini uguo Ngai akimahumba tigo uguo mari ona miss kana nikuo matarĩire wega no weru-ini moiga umuthi ni nyama ona Ngai eke atia turenda nyama magetie Ngai akarakara kamahe nyama na no acokaga akahonia amwe akamoraga ciumanagira maniuru-ini matu-ini na maitho-ini akona andũ aya nĩ rebellious akamoraga amwe Ngai oro ucio agathie Isiraeli matiakuire mudithi ni water container iria twikiraga mai Isiraeli matiakuire haria manyotera metia mai we Musa nturenda mai Musa akoria Ngai gwika atia thi uhutie ihiga Isiraeli makanywa mai Isiraeli matiagitirirwo matiari na ati andu mao magitirite Ngai athiaga ki itu-ini na gituge-ini kia mwaki akamatongoria na guku thutha akamagitira na mathi Ngai ni arora akamenya ta itura rimu mathire rietagwo itura ria refreshment rieri ria kuhuruka ona matiendaga kuma itura riu Ngai akoraga Aamoni tondu ni maregire kuhe Isiraeli njira Isiraeli mendaga gutwikaniria kuu Aamoni makirega Ngai akiuga acio ni ngumoraga akineana Isiraeli gutiamenyeka kuria marutaga indo cia bara kiugo giki gikamarehera makamoraga magatwikania kuu na magathi ucokie tiruwe watiga kiugo wathie urogi-ini ukaigirwo nguku mutwe murogi akuhe wira murituthi wethe njogu wethe elephant umirehe nginya guku ukorura mutitu uma gwetha nugu umitware urogi-ini na kiugo giki ni uraigua uria giekire Ngai arotuteithia na indo iria ciothe ciukite na njira waganu Ngai arocieheria tuhe indo iria njega ni tondu watugi na tha ciake koguo Isiraeli uguo niguo mekire Ashidodi makiuga tutikwenda Ngai ino eheria ithanduku riri rianyu tondu ni muona uria twikitwo moragirwo na Ngai mundu akarwara Ngai no anarwara Ngai guku ni kuri andu me thina wa Ngai nginya umuthi uyu ndiona ithe wa Ibrahim ari akijira anarwara Ngai kuri andu me thina wa Ngai cikaiba ukaremwo ni na niguo ciheho utagiciri icio ciari cia ihura matiraria menye Ngai titumaga warie mwacemania mundu Ashidoni maragi uguo nake ucio ungi akamwikira uguo uyu ungi magathi mathiko ma Ashidoni matiugagiriria yari tu oro utu maikaraga oro mathi guthika mwenzao matiugiriria Ngai tiugagiririo
marugamite uguo matiinaga rwimbo to mangiinire nyimbo cia ndagoni Ngai ndangiarekire akimakiria ki magithikana ni ta hindi ya corona no urathia kuomboleza mundu gutiri faru ni waumire uthia ati ndathi kuomboleza ng'ania uraikagia ritho wi kuraihu muhana atia nginya thimu uronaga to guikirio corona nayo muhana atia Ngai amumiririe turaigua what news ng'ania na ingi tukihithwo namba nene ni aria mahithirwo matikamenyeke Akenya matigakue ngoro nikionire undu ucio wa hiuhire kweherio nginya media-ini Akenya matigakue ngoro no ciana citu rimwe toru ni igathoma uhoro ucio nacio e namba ni ikae kamathabu mandu aria makuire in 2020 and 20 ni mageka mathabu mone ni andu igana koguo witigire Ngai na wende Ngai turikiririe verse 8 tondu cio magikirekania makiunganithia anene othe a Filisti magithi kurio makiuria atiri ithanduku riri ria Ngai wa Isiraeli tukurika atia nao magicokia atiri rekai ithanduku riu ria Ngai wa Isiraeli rikuo rithamirio Gathu ticha Gathu muthani agoco nao magikioya ithanduku riu ria Ngai wa Isiraeli makirithamiria kuo rigikuo toniria marurira rikirutwo umenyeri oirwo ni a Filisti magithi makirihanda kwa Ashidodi makirioya makirithamiria Gathu rigithiri gitigwo hau tondu uria mekite tathikiriri na kuo Gathu kiugo kiu giathi gigwika atia na gwikinya atiri ati marikia kurithamiria kuo guoko kwa Jehova gukiumira andu a itura riu muno akihura andu itura riu aria nyinyi ona aria nene nao makiumirwo ni murimu ucio wa Ngai kure guothe ria thiaga ati andu anyinyi ngenge ciuririo ki nigetha gugio hinge ni ngakinyiria njiaro na njiaro mawaganu ma maithe na manyina kio ngwiraga ganatu njiaro ciaku riria ukahurwo nacio acia nyinyi makihurwo na aria nene mahurirwo na murimu wa ki Ngai arotuteithia gutiri uria Ngai atangika ithe ndoragire muthamaki na gwikira kigunyunda muthamaki ucio mugia Ngai ekirire kigunyunda yake ni ikarire thiku nyingi no gukua kwire witigire Ngai haya kiugo giathi kwa kugwa Gathuri tondu cio magicoka magithamiria ithanduku riu ria Ngai Ekironi guku ni kwa Ngai ingi ya mihianano ya Ekironi ya Ekironi na gwikinya atiri ati ithanduku riu ria Ngai ria kinya Ekironi Ekironi makianira na migambo minene makiuga he mekurehe ithanduku ria Ngai wa Isiraeli guku gwitu niguo maturagithie ithuene ona andu aitu no igore maugiririe maugagiriria niki ni haria oiguire andu makaya he ni tucokerere Ngai uraigua nginya ateti mararuma makauga ati he ni tuhoei ahoi Ngai thaithai Ngai andu mageciria andu maingi makacoka kanitha-ini makorira kanitha-ini no kurira kanitha-ini sio suluhisho indi ni kwirira maandiko mariga nake angikona muhie thiini wa maandiko wa 2 Chronicles 7:14 angikona muhia oibure mehia na mwaganu make tondu cio magikirekania makiunganithia nene othe a Filisti makimera atiri twarithiai ithanduku riri ria Ngai wa Isiraeli riume guku ricokio handu hario kiumbe wow niguo ritigaturage ithuene ona andu aitu nigukorwo andu othe a itura riu ni maiguire ta manyaririka muno ni kimako gia gikuo ni undu guoko kwa Ngai ni kwa momeire muno kuu 12 tuthome turi hamwe twambiririe ona wandu aria mataigana gukua no magwatirwo ni murimu wa Ngai na kio kiriro gia itura riu
gigikinya o iguru ati nginya aria matakuire ni manyitirwo ni thina wa Ngai. Ikiriro kiu gigikinya matu-ini ni uria andu mariraga, Ngai tuiguire tha, Ngai akimaiguira tha. Koguo manyitire ki ithanduku makiuga ni kuga maugire ha tutinatigaritwo ritwo andu ae kironi makiuga ithanduku ni ricokio handu hario kiumbe. Riria mugutiga bara na Ngai ni riria uguikara njira-ini ya uthingu no theru no horo ama. But as long as uri mundu ura rebel gutiri undu ungi, mundu muremi muguthii na bara cia Ngai nduguciurira. Ukugeria kura wi Mwafilisti, Mwashidodi, Mugathu, Mwekironi, ugerie kurira na njira ingire iriku kana iriku no ugucemania na bara ya Ngai. Koguo bara yathirire riria andu moigire ithanduku riu ni ricoke handu hario kiumbe. Reke iturugame na iguru twire Ngai atuteithie tucokerere uhoro uria wa ma wa Ngai, tucokerere kiugo kia Ngai, tucokerere twathathaiaga Ngai, uria twagocaga Ngai, uria twambararagia Ngai, uria tukaga kanitha tuhiyahite tugoka tene. Uguo niguo ndirahoya Ngai utuiguire tha, twaguthaitha uturirikane, twaguthaitha uturwirire ni tondu wa tha ciaku. Ni twihitie, ni twaganite, ni tumite nja ya uhoro waku, twikite maundu maingi matagukenetie, turi andu aganu, ni ithui tuhoete ngai cia ndagoni, ni ithui tuoete kiugo giaku tugagitwara umaraya-ini, tuoete kiugo giaku tugagitwara wici-ini, tuoete kiugo giaku Ngai tugagitwara utharia-ini, tukoya kiugo giaku kiria githeruma tugigagitwara ugo-ini na uraguri-ini. Ni ithui twahera turi athuri, twahera turi atumia, twahera turi anake, twahera turi airitu, tuiguire tha, tumura kanua gaku ire Ngai akuririkane, umbura mehia na mawaganu maku mbere ya giti gia uthamaki, aonaye sirini na atasikie na kurehemu. Mwenyezi Mungu ni rehemu, uketie kwenye kiti chako cha enzi ni rehemu. Ndathengerera giti-ini gia uthamaki, Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru, ngihera mawihia na mawaganu makwa ndire chwangari, ndamoimbura mothe mbere ya giti gia uthamaki. Ndi mutumia mwihia, ndi mutumia mwaganu, ndi mutumia wihirwo ni mahitia maingi, ndahera mehia na mawaganu makwa, thiite na njira itagukenetie, ndaguthaitha ndekera, njikite maundu maingi matagukenetie, ndaguthaitha ndekera, hutitie na moko makwa indo nyingi itagukenetie, ndaguthaitha ndekera, mwiri uyu wakwa urutiirwo magongona maingi matagukenetie, ndaguthaitha ndekera, ndekera tu ndathengerera giti gia uthamaki, ngiguthaitha undekere, ngiguthaitha undirikane. Ni nie ndegete gugutungatira uria urenda, ni nie ndegete gwika uria urenda, ni nie ndegete gwika uria kiugo giaku kirenda. Ndathengerera giti-ini gia uthamaki, muthamaki uri tha, gaturume kari riri, ndaguthaitha tu unjiguire tha, ndekera ni tondu wa tha ciaku, ndekera ni tondu wa utugi waku, ni ndoimbura mehia na mawaganu makwa, ndaguthaitha tu undekere, njokia njira-ini ya muoyo, njokia kiugo-ini kia ma, njokia njira-ini ya uthingu, njokia uhoro-ini wa ma, njokia njira-ini ya utheru, njokia magomano-ini ma njira, ndirireirie gutwarana nawe, ndirireirie gugwathikira, ndirireirie gukuigua, ndirireirie gwika uria urenda, thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi. Ndahoya utugi waku Ngai Ithe, ndahoya utugi waku Ngai Murio, ndahoya utugi waku Ngai Roho Mutheru, njiguira tha, njiguira tha, hundurira gikeno kia uhonokio, hundurira unyote wa kiugo giaku, hundurira Ngai nyote wa kiugo giaku,
nĩ tondũ wa ũtugi waku na tha ciaku. Rĩtwa rĩaku rĩrogocio na rĩambarario. Ndekera tu Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku. Kĩndũ gĩothe ndanaiya kĩene, ndekera tu Ngai. Njiguĩra tha na kĩrĩa ũkũnjĩra njokie nĩ ngũcokia. Rũrĩmĩ rũrũ rwakwa ciugo ciana ima kanua-inĩ cia kũhenania, ndekera tu Ngai mũtũũra muoyo. Nyũmbĩra rũrĩmĩ rũngĩ rũtaihũrĩtwo nĩ maheni, ndĩrirĩirie kwaria ma merĩa ĩ kiugo-inĩ gĩaku, na nowe ũngĩndeithia, nowe ũngĩnjiguĩra tha, nowe ũngĩndirikana. Ndagũthaitha tu na ũndũ wa mũrũguo, na ũndũ wa thakame ya mũrũguo, ndahoya tha ciaku, ndahoya tha ciaku, ndahoya tha ciaku Ngai witũ, ndahoya tha ciaku. Wĩ mũtugi na wĩ mũtheru, njiguĩra tha na ũndirikane, njiguĩra tha na ũndirikane. Nĩ kũrĩa wana andũ mangaga gũthiĩ, njiguĩra tha nĩ tondũ wĩ Ngai. Eheria ũgũta thĩinĩ wakwa, ngwenda gũgũtungatĩra. Ĩkĩra mwĩrĩ ũyũ hinya ũngĩ, ndetia hinya ũngĩ wa mwĩrĩ ũyũ, nĩgetha hote gũgũtungatĩra. In the mighty name of Jesus Christ, Lord, I worship you. May you have mercy on me, O God. May you have mercy on your servant, O Lord. May you have mercy on me, Jehovah, Lord. May you have mercy on me, mighty Father. I need your mercy, Jehovah, Lord. Mercy, Lord, have mercy on me. In the mighty name of Jesus Christ, O God. My desire is to worship you. My desire is to serve you wholeheartedly, Jehovah. My desire, Jehovah, Lord, is to preach your word, oh God. My desire, mighty Father, is just to worship you in truth and in spirit. Lord Jehovah, may you have mercy on me, Lord. Jigueradha gaturume kaririri. Jigueradha muthamaki ũrĩ tha. Nĩ tondũ wa tha ciaku, nĩ tondũ wa ũnene waku, nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ndaneana mũthuri wakwa na kũrĩ we John Gĩthire, ndahera mehia na mawaganu make. Ngai mũtũũra muoyo, ũndũ wothe ekĩte wa gũkũgirĩkia nĩ ndahera. Ciugo rĩtie ciĩte ũkũrakaria nĩ ndahera, mĩario rĩtie nĩ ndahera. Nĩ tondũ wa hinya waku, mũiguĩre tha nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ ndahera mehia na mawaganu make, ndahethe mũtherithia mwĩrĩ wake na thakame ya Jesu Kristo, ndatherithia meciria make na thakame ya Jesu Kristo, ndatherithia ũtungata wake na thakame ya Jesu Kristo. Mũmbĩre ngoro ĩngĩ ya gũgũtungatĩra na mana ũthingu, nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku, nĩ tondũ wa wega waku na ũnene waku Ngai. Ndahera mehia na mawaganu ma ciana ciakwa, ndaneana John na kũrĩ we, ndaneana Gladys, ndaneana Benson na kũrĩ we. Ndahera mehia na mawaganu ma ciana ciakwa, ũndũ mekĩte ũtagũkenetie nĩ ndahera, ciugo marĩtie nĩ ndahera, gĩko mekĩte na mĩĩrĩ yao nĩ ndahera. Ngai nĩ tondũ ũrĩ tha, ndaria thakame ya Jesu Kristo ĩmatherie, ĩmamũre na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndarũgama ithenya-inĩ rĩa kũhera mehia na mawaganu ma ciana iria ũhete cia kĩroho, arĩa twĩ nao kanitha-inĩ Theophilus Church Jetha-inĩ. Ndahera mehia na mawaganu mao, arĩa twĩ nao thĩinĩ wa Theophilus online members. Ndahera mehia na mawaganu mao, arĩa twĩ nao mũtũũra muoyo thĩinĩ wa Theophilus television. Ndahera mehia na mawaganu mao, ndahoya thakame yaku ĩmatherie, matherie na thakame ya gatũrũme. Ndahera mehia na mawaganu ma tungatĩri arĩa tũtungatagana nao thĩinĩ wa Theophilus Church. Ndahera mehia na mawaganu mao, ndaria thakame ya Jesu Kristo ĩmaigania na ĩmatherie. Mamũre nĩ tondũ wa hinya waku, mamũre nĩ tondũ wa hinya waku. Ndagũtinya nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ mũtugi. Twagũcokeria ngatho, twakũnenehia na twagũthathaiya. Wĩ Ngai wagĩrĩire gwĩtigĩrwo, wĩ Ngai wagĩrĩire kũnenehio. Twagũthathaiya, twakũgoca na twakũnenehia. Jesu mũtharafa wakwa rĩu nĩndeigĩrĩra.
ikere Mwathani wakwa ona inge mamurega ningukoro merera wewa ngwereire kafadi gane narata goroma lewe shokero rege mwira nengokoro nererawe wewa gwereire kafadi gane narata goroma gerere we direna duti wahido ishisha niende getonga kona denaiga ikwatine negokoro bene rawe wewa Ningokoro mene rawe wewangwe leire kafadi gane narata goroma Thank you. Thengio nĩ tondũ nĩ watwarĩria, nĩ twacokia ngatho. O mũndũ nĩ imbũra rĩhia na waganu wake maitho-inĩ maku, na we Ngai ũtangĩteania, we ũtakenagio nĩ gĩkuũ kĩa mũndũ mwĩhia, na we ũtakenagio nĩ mũndũ rĩrĩa acoka na thutha. Thengio nĩkũ tũiguĩra tha waeheria ũru wothe wa mĩrimũ, wa mbara, wa ikuũ, watũiguĩra tha. Tũgũthiĩ na njĩra iria iragũkenia, tũgwĩka maũndũ marĩa magũkenagia, tũgũtungatĩre, tũgũtũrĩre no thingu no theru nĩ tondũ wĩ mwega. Nĩ ndakũgoca na ndakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai, no gũtũra wĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Tũhingĩte o matũ maitho maitũ. Kwĩ mũndũ wĩhana no ende kũhonoka, kũrĩ mũndũ wĩhana no ende gũcokerera Jehova Ngai tũtanarĩkĩrĩria ibada itũ. Ngĩkorwo wĩ gũkũ no wende gũcokerera Ngai kana kũhonoka, no ũke haha mbere nĩgetha tũhoe nawe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ingĩ wĩ hau no wende kũhonoka, no wende kũnengera Jehova Ngai mũtũrĩre waku, kinyũkie makinya merĩ ũke nĩgetha tũhoe hamwe. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka wega. Nginya arĩa marĩ online ũngĩenda kũhonoka
we ukwenda kunengera Jehova Ngai muturire waku ukuga ndi haha nigetha agutherie akwamure ni tondu ni Ngai uguo niguo atarie etagwo Ngai. Liketiokua mathiraga gĩkobio magathira gĩko gĩothe biũ magathira gĩko gĩothe biũ Liketiokua mathiraga gĩko. Tuhoe ni tondu waria me online mundu ngenda kuhonoka ringi wi hau cokero thutha wa kuga mwathani witu Jesu Kristo ndi mwihia na ndi mwaganu na ni njikite maundu mingi matagukenetie na ni wanjariria ndakura na mehia ni mwaganu makwa ndirekererie guoko-ini gwaku ndahoya undekere theria na thakame yaku Jesu Kristo njiguira tha ni tondu wi Ngai andika ritwa riakwa ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene tondu kuma muthenya wa umuthi ni kuhonoka ndahonoka ndatigana na njira ciothe cia waganu na njira ciothe cia mawihia ndoimbura na kanua gakwa we wiki Jesu Kristo niwe mwathani na muhonokia thiini wa ngoro yakwa ndagutia kigongona kia matu-ini ni aria mahonoka ndamahitha thakame-ini ya Jesu Kristo ndametiria rũirigo rwa mwaki wa Roho Mutheru ni tondu wa uge waku thiini wa Zakaria 2:5 ndaria thakame yaku imaigane na hinya waku maigane Ngai witu marwirire no meke wega ndakugoca na ndagutia ni tondu wi Ngai thiini wa ritwa itheru ria Jesu Kristo wa Nazarethi twahoya na twacokia ngatho ndahitha utungata wa muthenya wa umuthi thakame-ini ya Jesu Kristo na thiini wa mwaki wa Roho Mutheru ndagutia na ndakugoca ni tondu wi Ngai ndahitha ndungata na ngombe ya wira waku our Bishop John Githiri na thakame ya Jesu Kristo ndamwitiria rũirigo rwa mwaki wa Roho Mutheru na ndaria thakame yaku imũigane Ngai witu mũrũĩrĩre mũhithe no muonekanĩre ni tondu wa hinya waku muhe ũũgĩ no ũmenyo no ũguũrio no muhe gũgwĩtigĩra gũkwenda na gũkũtũũrĩra muhe ũũgĩ tondu wa ita rĩrĩa rĩmumĩte thutha nigetha ndakanorio ni tondu wa muoyo no ũmwe aria me thiini wa Theophilus Television aria mamumĩte thutha thiini wa Theophilus Churches ona thiini wa Theophilus Online Members muteithie no muhe ũũgĩ muhe hinya no hotithie ngoro yake kũriĩra mĩoyo ĩno no tũteithie kũmũnyitĩrĩra na kũmũhoera thiini wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi twahoya na twacokia ngatho amen. Hũrĩra Ngai witũ rũhĩ rwega geturute sadaka citu ni ihinda rĩa kũrehe sadaka yaku Pastor Irungu tuhe rwĩmbo nigetha tuke turehe mihothi itu na kũrĩ Ngai tũgĩtĩa Ngai na mihothi itu icunjĩ cia 10 na arĩa marĩ online no mũhũthĩre namba icio ci hau munene Imanu, mukira icio
Umonini wakwa niguonete wi mwega Jesu biabara riu muthi na ruciugi tene nditina ndiukene ciana ngora rimwe nie ngetira kaigua guoya roria wakire niguo ndorie ngona nyitite guoko ngomiriria mukira icio ciakwa kuma nini wakwa ndikuonete wi mwega Jesu biabara niguo muthi na ruciu nginya tene cuthiriria wone ngoma wĩra-inĩ araiga tũtingĩtoria ekuigua ũguo mĩrimũ mĩingĩ akare na gĩcacĩ ekuigua ũguo tũrĩa toria mũkĩra icio ngatho ciakwa kuma nini nĩguonete wĩ mwega Jesu biabara rĩu mũthĩ na rũciũ tene aratakwa mandigire uguo tu marautire unomu inyendera maragia na mieu Judasi ati ni wandire wio na niamukira icio umonini wakwa niguonete wi mwega Jesu biabara riu muthi na ruciu nginya tene aratakwa mandire uguo tu marautire inendera maragia na mieu Judasi ati ni wandire na niamukira icio ngatho ciakwa kuma nini wakwa niguonete wi mwega Jesu biabara riu muthi na ruciu nginya tene mono ciumbuke daimono ciumbuke daimono ciumbuke daimono ciumbuke daimono cia mĩrimũ ciumbuke daimono ciumbuke daimono ciumbuke daimono ciumbuke ndatherithia igongona rĩrĩ rĩarutwo nĩ andũ aku na thakame ya Jesu Kristo nĩ mĩhothi ĩrĩa wathanĩte tũmĩrehe nyũmba-inĩ yaku na nĩ ĩno yarutwo nĩ andũ aku nĩ athuri atumia anake na airĩtu na ciana citũ cia tũhĩ na cia tũirĩtu maruta irĩ icunjĩ cia 10 maruta irĩ sacrifices maruta irĩ offering Ngai mũtũra muoyo angĩ maruta irĩ first fruit nĩ tondũ wa ũrĩa ũhotithĩtie mũndũ mbeca ici ndacitherithia na thakame ya Jesu Kristo ndaciamũra na mwaki wa Roho Mũtheru kũringana na kiugo gĩaku na tondũ wĩ hinya maandĩko maroiga atĩ we nĩwe mũtheria wa betha na nĩwe mũturi tũthererie betha ici ũru wothe ũngĩkorwo ũrongoreirio ũrotorio nĩ kiugo gĩaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo ndaria kĩrathimo kũrĩ moko mothe matambũrũka nginya arĩa maruta online arĩa maruta thĩinĩ wa paybill arĩa maruta namba-inĩ yakwa arĩa maruta namba-inĩ ya our Bishop John Githire ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao ndamakava na thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru ndathĩrĩria ũtugi waku ndathĩrĩria tha ciaku ndathĩrĩria wega waku rũĩrĩra andũ aku hitha andũ aku na warĩrĩria andũ aku na magongona marutwo haha maromarĩrĩria makomere ciana ngĩ na memenyi tondũ nĩ mehokeka na icunjĩ ciao cia 10 amũroiga rehe mĩhothi yothe na kũrĩ nyũmba-inĩ yakwa no kaiga nĩ gũkũma ciana ngĩ na memenyi mbeca ciao itigatorio nĩ mĩrimũ na mathĩna na aici ndaciamũrĩra ũtugi wa Ngai na tha cia Ngai rũĩrĩra andũ aku no hithia andũ aku arĩa maruta arĩ mĩhothi ya kwĩyendera love offering Ngai mũtũra muoyo igongona rĩu makũrutĩra rĩa kwĩyendera Ngai rĩrwetĩkĩrĩka gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki no cokio mahingũrĩre mĩrango nĩ tondũ wĩ Ngai
aria maruta mihothi yao ya sacrifices maririkane marũĩrĩre nĩ tondũ wĩ Ngai. Maramirie mĩhaka aria maruta ire fast food nĩ tondũ wa hinya waku. Kĩrĩa gĩothe mũndũ aruta ndagĩtherithia na thakame ya Jesu Kristo. Na ndaria kĩrathimo ndamũrĩra indo ici wĩra waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi ndahoya na ndacokia ngatho. Nĩ kũrĩ andũ matanahotha tondũ matirĩ, ona matirĩ na tigiti wa gũcoka kũrĩa moimire, ona matiĩ marathi kũrĩa kĩ. Ngai ũrĩa twari ũhoro ũrĩa kiugo kĩraiga thĩinĩ wa Psalms 128 atĩ kiugo gĩaku kĩambararĩtio gũkĩra rĩĩtwa rĩaku. Kiugo kĩu kĩmahe bĩa, kiugo kĩu kĩmathondekere njĩra, kiugo kĩu kĩmahe wĩra, tondũ nĩ njũĩ wĩ Ngai. Twagũtĩĩa na twakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai. Watũteithie twambĩrĩrie service wega na twarĩkĩrĩria, si jambo la kawaida. Ũrogoco na wambarario nĩ tondũ wĩ Ngai na nĩ tondũ wĩ mũtugi. Ndagũtĩĩa nĩ kũhe mweke wa kũrũgama mathabahu-inĩ maya. Rĩrĩa nyumire mũciĩ nyuma na ũhoro wa gũtebeba meciria ndikũmenyaga kũrĩa ndĩrathiĩ. Ngai no nĩ ndagũtĩĩa. Nĩ ũkũnyonete ona ingĩgathiĩ 44 na ndonye kuo nĩ ũkwĩndi gũthoma kuo. Ndagũcokeria ngatho na rĩrĩa ũnjĩrire nyume kuo njũke njatha-inĩ. Ndagũtĩĩa nĩ tondũ nĩ wahingia ũndũ ũrĩa ũkwendaga. Ithaithana rĩakwa riuma ũndũ ũrĩa ũkwendaga njũke njĩke na njuge. Hingie uge waku. Ũndũ ndari ũtanagũkenia ndekera. Ũndũ ndauga ũtanagũkenia ndekera na ũnjiguĩre tha. No ũndũ ndĩ kũndũ ũrĩa wagũkenia amũkĩra ũgoci na gĩtĩo. Ndakũgoca na ndagũtũgĩria nĩ tondũ wĩ Ngai. Ithuothe twĩkunĩka na thakame ya Jesu Kristo na twahoya rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Na ithuothe tũkoiga amen, amen. Tuge Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we. Nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩa tũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku o na hinya tene na tene. Amen. Geithio cio mũriganĩtie nake na ngwĩciria rĩu nĩ ũngĩacenjia mũrata. No mwĩre aririkane monthly prayers. Mwĩre aririkana mweri mũgwanja. Ithe ti Friday ĩrĩ ĩngĩ. Mwĩre tũgakorwo gũkũ nĩ tondũ wa Ngai. Na kuma mũthenya wa rũciũ, tamwĩre kuma mũthenya wa rũciũ tũrĩkagĩra kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru gũkũ. Kuma thaa ĩmwe cia rũcinĩ tũrĩkagĩra ndia-inĩ gũkũ. O kila kĩndũ nginya worship hour ĩgũkorwo ĩrĩ gũkũ. Mwĩre ndũgatĩre. Mwĩre ũke tũthathaie Ngai na tũgoce Ngai. Ndũgĩcenjie mũrata ũcio wethe ũngĩ ũmwĩre nĩ ngwendete. Mũrata wakwa nĩ ngwendete. We Mrs. Irũngũ ndũracenjia. Nĩ ngwendete na ngoro yakwa yothe. Ũtukũ na mũthenya. Mũrata tũmwĩre Jehova arokũrathima. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na tũme ũgĩage na thayũ. Etha mũrata ũngĩ tũrathimane. Rathima mũndũ, rathĩra mũndũ wĩ maũndũ mega. Tũrathimane. Rathĩra mũndũ maũndũ mega. Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Cenjia mũrata tũkiuga tũrathimane. Rathĩra mũndũ wĩ maũndũ mega. Tũrathimane. Rathima mũndũ,
rathĩra mũndũ Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ tũrathimane rathĩra mũndũ maũndũ mega tũrathimane rathĩra mũndũ aya tũrarathima andũ online Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ andũ a Theophilus TV tũmere Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ kĩgongona tũkĩre Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ amen kĩgeithio ũcio ngĩmwĩra rathimwo nĩ Ngai na mwĩre ndũkariganĩrwo nĩ mahoya no mwĩre ndũkariganĩrwo nĩ fellowship Thursday amen Ngai twarathima gĩkombe gĩa cai okorwo nĩ tũthagathagathairwo kama imetayarishwa tunaitakaza kwa damu ya Yesu Kristo na tunaifunika kwa damu ya Yesu Kristo teithie tukinyua ĩtũteithio na kana nĩ maĩ tũkũheo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu Kristo twahoya na twacokia ngatho amen kwĩna kĩo tondũ twahoera wetie lead gĩtũhe maĩ mahiũ na tũtingiuma tũtanyuĩte kĩndũ ũregire gũtwĩkĩrĩra maĩ harĩa nĩkĩ ona maĩ mahiũ nĩ tũheagwo tũkanyua nĩ inyuĩ mũtagũrĩte chocolate nĩ inyuĩ mũtagũrĩte cuka na tondũ gũtirĩ niĩ na niĩ no gwĩthiĩra rathimo nĩ Ngai Theophilus TV, Murata wa Ngai.